Mwathani agocwo kanitha Bwana asifiwe. Kaitohoe nitukwenda guguteya muno Mwathani mahinda-ini ma mega na marucini. Thank you Ngai riu waturehe thiini wa kigongona giaku nigetha tuke tukugoce tukwambararie tugutie na tuge gutiri Ngai ungi uhana tawe muthamaki wa Israeli. Ni wega ni tondu we niwe wari kuo na niwe wi kuo na niwe tugutura tutungatite riu nginya tene na tene muthamaki wa Israeli. Tukwenda gugutua Ngai kiambiriria kia maundu mothe Baba tugithi kwambiriria service ino ya gatatu muthenya wa umuthi Ngai ni tukwenda gukorwo wi Ngai hamwe na ithue wambaniririe na ithue ututungatire no twike maundu mega na mautugi ni tondu we wi Ngai witu iguru rigi maundu mothe Mwathani thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru twahoana twacokia ngatho. Amen.
ningukira thie kuri aba ngamwira atiri aba ninjihitie iguru na thi iguru na kuri we ndiagereirwo ni gucoka gwitwo muruguo ringi. Ndugu ciakwa iria nyenda muno thiini wa ibuku riria ria Ngai ni tukwirwo handu haingi ati twimenyagirira mehia maitu maingi na mawaganu maitu tumuimburage na tutikamagwikire kana tumahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru, no ni wega tumuimburage na ngoro horeri twinyihitie na ningi na ngoro iria iheraga na imurumagirira nigetha tuone kuoherwo mehia macio maitu ni undu wa utugi wake ona ni undu wa tha ciake itangigereka ona kungituika ati ni kwagereire tumburagire Ngai mehia maitu twinyihitie hindi ciothe, no makiria ni kwagereire twikage uhindi ria tunganite na tukagomana hamwe kumugatha ni undu wa maundu maria mega tugwatite moimite moko-ini make na kumugoca muno o ta uria kwagereire gwika na guthikiriria uhoro wake mutheru muno na ningi kumuhoya maundu maria tubatairio nimo ni undu wa miri itu ona ni undu wa maroho maitu. Ni undu ucio ndamuthaitha muno inyue othe muri haha muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na migambo mihoreru nigetha mahoya maitu makinye giti-ini kia unene wa Ngai iguru. Ni tuge yu ithe witu mwene hinya wothe niko itia tuhititi taji tugatura taburi ciorite turumire ona meri cio ni twetia mathani maku matheru tutikite maru matoge no gwika ni tukite maru tagio no gwika na ngoro cititire handu itarwarite no riri mwathani tuigwire thaithio ihenya mariku ngaikira aria mekumbura mehia mao aria maherete ucokie kuri we tore irio no andu a Jesu Kristo mwathani witu na ningi ithe witu itha muno tondu wake itikira gutuma ati thutha uyu tuture turi athingu na turi ahoreri niguo ritwa riaku riamũrwo na rigocagwo. Amen. Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witu Jesu Kristo uria etenda mundu mwihia akue no makiria enda atigane waganu wake ature muoyo na ningi uria weheragia ndungata ciake inya na wathani nigetha imenyithie na ciire andu ake aria maherete ati ni makirirwo mehia mao na mehererio niyo kiragira na akeheria mehia ma andu aria othe maheraga na ningi aria metikagia oro mwega wake mutheru matari na mathangania. Ni undu ucio nitumuthaithei atume tuhere nama na tuhe roho wake mutheru nigetha maundu maria tungika hindi ino mamukenie na ningi atume mithiire itu ya matuko maitu maria matigaire ituike miagiriru na mitheru ni undu nigetha matuko maitu mathira tukona gukena gutathiraga ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Ithe witu iguru ritwa riaku ni riamũrwo thamaki waku uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo tuhe umuthi irio cia gũtũigana na utore mehia maitu o ta uria ithuĩ twagĩrĩirwo matuĩhagie na ndũgatware magerio-inĩ no ũhonokie tũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ thamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene. Mwathani tumũra tũnua iromo citũ Ngai hiũha gũtũhonokia kwaya mũtũtongorie na venite iyo ĩ hau tũrũgame tũtongorie na venite. Ũkanitũinĩre Jehova tũkenete twanĩrĩre iga rĩa gũtũhonokia nĩtũthiĩ tũrũgame mbere ya Jehova tũmũgathe
tumwanirire na thaburi tukenete nĩ ũndũ Jehova nĩwe Ngai mũnene na nĩwe mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe cianda ciothe imoko-inĩ make onaguo hinya wa irĩma nĩ wake iria rĩnene nĩ rĩake na nĩwe warĩũmbire moko make nĩmo mombire thĩ ĩno ũkani tũmũhoe tũmũinamĩrĩre na tũturĩrie ndu Jehova mũtũmbi nĩ ũndũ nĩwe Ngai witũ na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake na tũrĩ mbũri cia guoko gwake ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake tigai kũmia ngoro cianyu o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba ona kũu Masa werũ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mageririe ningĩ makĩndurĩria na makĩona wĩra wakwa ngĩigua ũru nĩ ũndũ wa rũciaro rũu mĩaka 40 ngĩkiuga aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao na matiũĩ njĩra ciakwa nĩ ũndũ ũcio ngĩĩta ndakarĩte ngiuga matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa ithe witũ arogocwo na mũriũ ona Roho Mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene amen. Tũikare thĩ tũigue tũgĩthomerwo ithomo rĩa mbere. Kanitha mũrĩega mwathani agocwo marĩtwa nĩ Daniel Gĩtaũ na Jesũ nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa ngũthomera ibuku rwĩmbo rwa Suleimani kuma mũhari wa 5 kamũhari ga 2 namba cia kuona ihenya nĩ 8:12 ndirarĩ toro ĩndĩ ngoro yakwa ĩrarĩ o hindũku na rĩrĩ nĩ mũgambo ndĩraiguire wa mwendwa wakwa agĩkomakoma mũrango akiugaga kairĩtu ka maitũ mũrata wakwa gatutura gakwa o we wakwa ũtarĩ wocuke hingũrĩra amu mũtwe wakwa nĩ ũiyũire ime njuĩrĩ yakwa ĩgakĩiyũra irera rĩa ũtukũ ndĩracokia atĩrĩ anga ndirutĩte nguo yakwa nĩ njokie ndĩmĩkĩre ningĩ githĩ ndiĩthambĩte makinya nĩ njoke ndĩmagwatie gĩko ũcio mwendwa wakwa aratonyia guoko kamwanya karĩa ka mũrango nayo ngoro yakwa ĩroka o ĩgĩkundũka nĩ ũndũ wake ndĩrokĩra hingũrĩre mwendwa wakwa moko makwa no magĩtataga manemane ciara igatatĩria ngwatĩro cia rũhindĩgo
rwa mũrango manemane o ĩyo ndweku ndĩrakĩhingũrĩra ũcio mwendwa wakwa ĩndĩ we mwendwa wakwa nĩ kwĩeherera areehereire agathiĩ rĩrĩa araririe ngoro yakwa nĩ kũrwo ĩrorirwo nĩ hinya ndĩragĩcoka kũmũcaria na ndĩracoka kũmũcaria ndiramwaga ndĩrakĩmwĩta na ndangĩnjĩtĩka arangĩri acamu arĩa mathiũrũrũkaga itũũra marangora maraninga marandihia ndĩratunywo nguo yakwa ya igũrũ nĩ arangĩri acio a rũirigo rwa gĩtũũro andũ a nja aya a Jerusalemu nĩ ndamwĩhĩtithia atĩ mũngĩona mwendwa wakwa mwĩrei atĩrĩ atĩ ndĩ mũcuce nĩ wendo mwendwa waku kaĩ akĩrĩte endwa arĩa angĩ nakĩ we mũthaka kũrĩ andũ a nja arĩa angĩ othe mwendwa waku rĩ kaĩ agĩkĩrĩte endwa arĩa angĩ nakĩ tondũ wagĩtwĩhĩtithia ũguo mwendwa wakwa rĩ nĩ mwerũ na agatunĩha nowe wa mbere harĩ arũme 10,000 mũtwe wake ũhana ta thahabu o ĩrĩa theru mũno nacio njuĩrĩ ciake nĩ iria irĩ mĩkumba na ikaira ta ihuru maitho make mahana ta ndutura ciũmbĩte ngĩki-inĩ ya ithima ta marĩa mathambie na mwĩtha na mũhandĩre wamo no ũrĩa mwagĩrĩire o kwagĩra makai make namo matariĩ ta tũmĩhonia tũtumaine mahuti manungi wega ningĩ ta tũhumbu tũiyũire tũmĩtĩ twĩ mũrukĩ mĩromo yake no ta mahũa nĩ ta ĩitaga manemane ĩrĩa ndweku ciara ciake cia moko ihana ta ngome cia thahabu thecerere tũkenyekenyi tũrĩa twĩtagwo thumarati naguo mwĩrĩ ũkahana ta kĩndũ kĩa mũguango kĩrĩmena gĩkagemio na yakuti nyingĩ ĩrĩa theru mĩthumo yake ĩtariĩ ta itugĩ cia mahiga ma mũthemba wĩtagwo marimari ĩhandĩirwo makinya-inĩ ma thahabu ĩrĩa kebu maũthĩ atariĩ ta irĩma cia Lebanoni agagĩthakara o ta mĩtarakwa ĩrĩa ya kũu kanua gake akĩaria ke mũrĩo mũno nake nĩ mwendeku o kwendeka ũguo rĩ andũ a nja aya a Jerusalemu ũguo
Uguo mwendwa wakwa atariĩ nĩ uguo mũrata wakwa ahuana. Nĩ ngatho Ngai. Nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega no kanyenda igocio ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Tũthomerwo ithomo rĩa kerĩ. Mwathani arogocwo kanitha. Praise God. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona Petero ya kerĩ, marũa ma kerĩ, namba cia kuona na ihenya nĩ 1383. Nĩ tũkwambĩrĩria. Niĩ ndĩ Simon Petro, ngombo na mũtũmwo wa Jesu Kristo, ngũmwandĩkĩra marũa maya inyuĩ mũgwatanĩre na ithuĩ wĩtĩkio o ũmwe wĩ goro mũno nĩ ũndũ wa ũthingu wa Jesu Kristo, ũrĩa we Ngai witũ na mũhonokia. Mũroingĩhĩrio wega ona thayũ nĩ kũmenyana na Ngai ona Jesu Mwathani witũ. Rĩu rĩ, nĩ hinya wake wa ũngai ũtũtugĩte nĩ gũtũkinyĩria maũndũ mothe marĩa matũbatairie nĩgetha tũtũre twĩ muoyo na twĩamũrĩire Ngai nĩ ũndũ wa kũmenyana nake. We watwĩtire tũkĩgĩa na riri wake mwene ona wagĩrĩru wake, na nĩ ũndũ wa maũndũ macio nĩatũtugire na ciĩranĩro ciake iria irĩ goro na irĩ nene mũno nĩgetha na ũndũ wacio mũkahonokio harĩ ũbuthu ũrĩa wĩ gũkũ thĩ ũrĩa ũgĩte kuo nĩ ũndũ wa merirĩria moru, na mũgwatanĩre nake ũngai wake. Na rĩrĩ, tondũ wa ũhoro ũcio kĩũmbe ĩkagĩrai kĩyo kĩnene nĩguo muonganĩrĩrie wĩtĩkio wanyu na wagĩrĩru, naguo wagĩrĩru muonganĩrĩrie na ũmenyo, naguo ũmenyo muonganĩrĩrie na kwĩrirĩria merirĩria ma mwĩrĩ, nakuo kwĩrirĩria kũu rĩ mũkuonganĩrĩrie na gũkĩrĩrĩria, nakuo gũkĩrĩrĩria mũkuonganĩrĩrie na kwĩamũrĩra Ngai, nakuo rĩ mũkuonganĩrĩrie na gũtukanagĩrĩria na kwĩamũrĩra Ngai, nakuo rĩ mũkuonganagĩrĩrie na gũtuga ariũ a Ithe witũ, nakuo rĩ mũkuonganagĩrĩrie na wendani. Nĩ ũndũ mũngĩkorwo mwĩna maũndũ macio na makamũingĩhĩra mũno rĩ, nĩmo mũkarigĩrĩria mũkorwo mũgũtarĩte kana mũkaga gũciara maciaro ũhoro-inĩ wa kũmenya Mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩ ũndũ mũndũ o ũrĩa wagĩte maũndũ macio nĩ mũtumumu akaga kuona wega na nĩariganagĩrwo nĩ ũrĩa atheririo
atigane na mehia make ma tene. Hakĩrĩ ũguo, ariũ a Ithe witũ, ĩkagĩrai kĩo o makĩria nĩguo gwĩtwo kwanyu na gũthurwo kwanyu gũtuĩke kũrũmu. Amu mweka ũguo-rĩ, mũtirĩ hingo mũkahĩngwo. Tondũ ũcio nĩguo mũgetĩkĩrio na ũtugi mũtonye ũthamaki-inĩ ũrĩa ũtagathira, o ũrĩa wa Mwathani witũ wa mũtũhonokia Jesu Kristo. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, nĩ ndĩkoragwo nyendete hingo ciothe kũmũririkanagia maũndũ macio, ona mwakorwo mũmamenyete, mũgakĩrũma wega thĩinĩ wa ũhoro wa ma ũrĩa mwĩnaguo, na kuona atĩ wega atĩ matukũ marĩa mothe ngũikara gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩa mwĩrĩ ndũre o ndĩmwarahũraga nĩ kũmũririkanagia mo, tondũ nĩ njũĩ atĩ ica ikuhĩ gĩikaro gĩkĩ gĩakwa nĩ kĩrĩeherio o ta ũrĩa Mwathani witũ Jesu Kristo anyonirie. Na nĩ ndĩririkanagĩra na nĩ ndĩkagĩrĩra kĩo nĩgetha ndarĩkia gũkua mũkahotaga kwĩririkanagia maũndũ macio mahinda mothe. Mwathani arogocwo. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Thank you mũno nĩ gũtũthomera wega. Anglican Church of Kenya, Diocese ya Mount Kenya South, ACK St. Andrews Church, Dedero, on behalf ya Mutugatari witu, Right Reverend Mutugatari witu, Reverend Captain Joyfrey Kinyajui Joroge, nigo muherehera uhoro wa bands of marriage wa Mr. Kennedy Munene Mushira, Morio wa James Mushira Dabiri, kuma Kikuyu sub-location, Kikuyu location, Kikuyu sub-county, Kiambu County, wa kanitha wa ACK St. Andrews Dedero Parish, na Miss Cynthia Wajiko Waruge, mware wa David Waruge Karaja, wa Dedero sub-location, Ruaka location, Kiaba sub-county, Kiambu County, wa kanitha wa St. Andrews Dedero Parish. Kũngĩkorwo kwĩna mũndũ gatagata-inĩ gaitũ wĩna gĩtũmi kana wĩira mũiganu ũrĩa ũngĩtũma andũ aya erĩ matikanyitithanio thĩinĩ wa ũhiki mũtheru thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, nĩekũrio auge, na rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa mbere rĩa kwanĩrĩra ũhoro ũcio. Ũhiki ũkanyitithanio kanitha-inĩ wa ACK St. Andrews Dedero mweri 9 wenana mwaka-inĩ wa 2025 thaa 4 cia rũcinĩ. Anglican Church of Kenya, Diocese ya Mount Kenya South, ACK St. Andrews Dedero, on behalf of Mutugatari, Reverend Captain Joyfrey Kinyajui Joroge, nego mumenyithia ũhoro wa bands of marriage wa Kennedy Munene Mushira, Morio wa James Mushira Dabiri, wa kuma Kikuyu sub-location, Kikuyu location, Kikuyu sub-county, Kiambu County, wa kanitha wa ACK St. Andrews Dedero Parish. Mena Miss Cynthia Wajiko Waruge, mwari wa David Waruge Karaja, kuma Dedero sub-location,
Ruaka location, Kiambaa sub-county, Kiambu county, wa kanitha wa ACK St. Andrews Dedero parish. Kũngĩkorwo kũrĩ na mũndũ gatagatĩ-inĩ gaitũ wĩna gĩtũmi kana wĩira mũiganu ũrĩa ũngĩgirĩrĩria andũ aya erĩ kũnyitithanio thĩinĩ wa ũhiki mũtheru nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩagĩrĩirwo nĩ kuuga rĩrĩ rĩ rita rĩa kerĩ rĩa kũrehe ũhoro ũyũ. Ũhiki ũyũ ũkanyitithanio kanitha-inĩ wa ACK St. Andrews Dedero mweri 9 wa 8 mwaka-inĩ wa 2025 thaa 4 cia rũcinĩ. Anglican Church of Kenya, Diocese ya Mount Kenya South, ACK St. Andrews Church Dedero, on behalf of Mutugatiri, Right Reverend Mutugatiri Reverend Captain Joyfrey Kinyanjui Njoroge, nego mũmenyithia ũhoro wa ũhiki wa Mr. Kennedy Munene Mushira, mũriũ wa James Mushira Dabiri, kuma Kikuyu sub-location, Kikuyu location, Kikuyu sub-county, Kiambu county, wa kanitha wa ACK St. Andrews Dedero parish. Mena Cynthia Wajiko Waruge, mwari wa David Waruge Karaja, kuma Dedero sub-location, Ruaka location, Kiambaa sub-county, Kiambu county, wa kanitha wa ACK St. Andrews Dedero parish. Kũngĩkorwo kũrĩ na mũndũ wĩna wĩira mũiganu kana ũgĩtũmi kĩngĩ gĩothe gatagatĩ-inĩ gaitũ kĩrĩa kĩngĩtũma andũ aya erĩ matikanyitithanio na njĩra theru ya ũhiki mũtheru nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩagĩrĩirwo nĩ kuuga rĩrĩ rĩ rita rĩa gatatũ kũrehe ũhoro ũyũ. Ũhiki ũkanyitithanio kanitha-inĩ wa ACK St. Andrews Dedero mweri 9 wa 8 mwaka-inĩ wa 2025 thaa 4:30 cia rũcinĩ. Kennedy na Cynthia nĩngũmũria na gĩtĩo mũke haha mbere tũmũhoere. Ũcio nĩwe Kennedy na kĩo nĩwe Cynthia. Rekei tũhoe kanitha. Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩtũgũkira ki mbere yaku rũcinĩ rũrũ rwega rĩrĩa Mwathani tũkuona ndungata ciaku kana ciana ciaku cigĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, makaigua Jehova nĩmekwenda gũka nyũmba-inĩ yaku, manyitithanio na njĩra ĩyo theru na matuĩke mũthuri na mũtumia. Nĩtũkũigua nĩtũkũgoca rĩtwa rĩaku, tũgũtĩe na tũkwambararie Ithe witũ wa matu-inĩ. We nĩwe kĩambĩrĩria kĩa ũhoro ũyũ, o ta ũrĩa wambĩrĩirie family mũgũnda-inĩ wa Eden. We nĩwe wambĩtie nao na nĩwe ũgũtwarana nao Mwathani. Kũngĩkorwo Jehova kũrĩ na mabataro marĩ namo, mamwe nĩ maraigua matirĩ na njĩra, mamwe makaigua nĩ makinyĩte mũthia, na kũngĩ makaigua na nĩ mekũnoga Jehova. Ithe witũ wa matu-inĩ ndakũhoya ũmongerere hinya, ũmahingũrĩre mĩrango yaku ya mwanya, o ta ũrĩa ũratũhe theme njega ya mweri ũyũ Jehova, atĩ Ngai nĩũrahingũra mũrango ũrĩa ũtangĩhingwo nĩ mũndũ Ithe witũ wa matu-inĩ. Ndamahoera mũrango wao mwega wĩna irathimo Jehova, na tũgĩkinya mweri ũcio 9 wa 8 Saturday ĩyo tũrorete Ngai, Baba nĩ makaingĩra nyũmba-inĩ yaku matarĩ kĩndũ kĩmwe Ngai, no rĩrĩ Ngai
ndaguthaitha ati baba riria maundu mothe makagire na makinyanire makauma mari kindu kimwe manyitithanitio ni wendo waku na manyitithanitio ni ngwataniro yaku theru ithe witu wa matu-ini twamarigiceria na thakame ya gaturume Ngai ni undu Saitani ndarakena ni maundu ta maya na ndarakenio ni undu uyu Ngai twamarigiceria Jehova matikone uru Saitani ile okaga kuia kwananga na kunina Jehova ndakone mweke wa guka kuhurunja mwathani indi Ngai muthenya wa Saturday nitukaina rwimbo ruo hotani tuona uria ugatwikira na tuona riri wa uhiki ucio Ngai nitukagatha ritwa riaku ithe witu wa matu-ini kimamukire Ngai no twarane nao makihanga ni undu wa maundu mao maingi Jehova matumire njira ya hotani aciari ao mwathani ona mwathani to makomiti moko-ini maku Ngai umaririkane ithe witu wa matu-ini maririkane na njira ya mwanya ithe witu wa matu-ini mathie na mbere na gugweterera ni undu aria magwetagire ya Jehova matire matwika kuhotwo tuhotanire kuria ithe witu wa matu-ini nacio ngumo na ugoci ithe witu wa matu-ini ni ciaku mindi na mindi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya gwata twetikia. Thank you. Ni hindi njega turugame na iguru turore mutharaba getha tumbure witikio njega ni njitikitie Ngai the mwene hinya wothe mumbi wa iguru na thi na ngetikia Jesu Kristo muro wake wa mumwe mwathani witu waciarirwo ni muiritu wetagwo Mariamu wagirihu ni undu wa roho mutheru akinyarirwo hindi ya Ponto Pilato akiambo muti iguru agikua agithikwo agikoroka kwa ngoma muthenya wa gatatu akiriuka akiuma kuri aku na wikaire guoko-ini kwa uria kwa Ngai the mwene hinya wothe ni akoima oko kwacirithira memu na aria makuite aniki ni njitikitie roho mutheru na gukanitha mutheru mugathoriko aguo iguano wa andu aria theru na kuo kuoherwo kwa mehia na kuo kuriuka kwa mwiri na nguma mwathani aroikara na inyui mwathani tuiguire tha the vitore iguru ritwa riaku ni ria muru uthamaki waku uke ore wendete we ni wikagwo guku thi o ta ureka guku iguru tuheo muthiro sto cia gutwigana na utwehere mehia maitu o ta ore na ndugatutware magerio-ini na kuhonokia utuhonokagia ubini ni undu amen. Mwathani onania tha ciaku kuri ithuĩ mwathani rathima athani aitu upira na guthingu ndungata ciaku mwathani honokia andu aku mwathani utuhe thayu matuko maitu Ngai theria ngoro citu thara ya muthenya wa umuthi tukumiona karatathi 56 muthenya wa kiumia wa mugwanja thutha wa utatu Ngai wa hinya wothe nawe uhotaga gwika maundu mothe nawe niwe kihumo kia maundu mothe mega na mumaheani wa gwatania kiedo kia ritwa riaku thiini wa ngoro citu na wongerere thiini witu undu wa gukurumirira ona uturere na utugi wothe ona ningi utuikaragie naguo ni undu wa tha ciaku nyingi ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Ino niyo thara ya keri na niyo ya kuhoya Ngai atuhe thayu. Ngai we kihumo gia thayu na wendaga andu maiguane nawe tungikumenya niwe ungituma tuone muotagathira ona ningi wira waku ndahanaine na wira wa ukombo ona hanini tugitire ithuĩ ndungata ciaku twinyihitie o hindi ria tugutharikirwo ni thu citu
nigetha tukihoka kugitirwo niwe tutige gwitigira hinya uria wa mukuu aitu othe ni undu wa Jesu ni undu wa hinya wa Jesu Kristo mwathani. Amen. Ino ni uthara ya gatatu na niyo ya kuhoya Ngai ino ni uthara ihoya riri nirio ria kuhoera president na minister wake na tukuhoerwo ni wa mwendia oke haha tuhoere anyitithanie mahoya mau. Kei tuhoe. Thank you mwathani ni undu tugi waku no wa tene na tene. Ni tutugire kuma kiroko Jehova na waturingaringana nigetha tuke nyumba-ini no yaku theru. Tukwaga ciugo njega na njiganu cia gukwira ihinda riri. Tondu we wi Ngai utahotagwo na wi Ngai wi tha ni tondu ni utuiguiriire tha. Mwathani ni turakuhoya ni undu wa bururi witu. Utugie we mwana na mwana muriithi mwega. Ithu mwathani twiguturia ndu tuturie biu Jehova. Ni tondu we nduhotagwo na nduceragirwo ona nduikaraga. Tugicoka kuririkana families citu iria ciothe ci thiini wa kanitha uyu nimangiiguire heho mwathani nimangiugire ni muthenya wa kwaya na marege guka Jehova no ni umaringaringire Jehova ni tondu nimakwendete na ni umaiguaga. Twakihoera family icio ciothe wega waku maikurukire ni worona micio Jehova na niwe winayo. Soka kuririkana wana kwaya muthenya mwathani ni watubangiire tugicoka mwathani na ithwe tugitigwo tukurekereirie ni wa ukinyaniria ngumonogoci irogucokerera. Tugicoka kuririkana mathina ma kwaya tungigia mathina tutingihota gwita Jehova no ni tukuonete Ngai gitumi ni uthiete ukiunangaga meigua iria ngigiria tukugoce ni undu gutire mucio wothe utari na muigua urathecanga no we ni miuga ni mibunjangite na nikio kwaya no ihandite ikagia na migambo miega ona ikahota ukugoca. Area Dean witu Reverend Kenya G ni atukuhiriirie kwaya no nakona mathina maitu Ngai agatuhe matu agatwenda agatuokokia na rikio mwathani riu kimuri ni atunengereirie na ni tutwarithitie giturathimage no twikage wega. Tuna mwarimu wa kwaya na hau na family yake yo twamiona githomo gia githungu mekage wega maheage hinya na nigetha mwathani akagia na hinya waku agioka gutuinithia Jehova twage kunengera kuu turorete thiini wa diocese reke mwathani uhotani wi kuri we. Twina mutongoria witu Mr. Murima the chairman ona kere moko-ini maku Jehova ni mwana munini Jehova no ni uramugirire kuu ruru-ini Ngai na nigetha okia atongorie muheage wega waku o hari ari. Tugwitiganiria moko-ini maku Jehova twe ni wiguaga na ni gutuhingiria na riu ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo ucio mwathani witu. Amen. Murorathimo. Bwana asifiwe. Tukurugama na iguru twite praise and worship nigetha moke tugoce Ngai. Praise and worship kwaya yothe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Turugame ithuothe nigetha tugoce Ngai. Ni ihinda ria kugoca Ngai. Rugamai tugoce.
Tusimame wote ndio tusifu Bwana. Gai wakwa we wa magegania. Haleluya. Gai wakwa we wa magegania. Gai wakwa we wa magegania. Haleluya. Gai wakwa we wa magegania. We motheru we wa magegania. We motheru we wa magegania. Wasiama we wa magegania. Wasiama we wa magegania. Rungura iga retageneneka. Rungura iga retageneneka. Iga ryakoine. Naga
nĩ thengio no haleluya gũtũgacemania na mwathani. Mweri ũyũ nĩ mweri wa kanana Ngai witũ atũhete. Nĩ tũrarĩ na mweri wa mũgwanja ũrĩa tũraragia ũhoro wa faith, na rĩu ningĩ mweri ũyũ Ngai witũ atũhete ũhoro wa kũhingũrĩrwo mĩrango. Wĩtĩkio kiuma gũkũ Ngai witũ nĩ egũkũhingũrĩra mũrango, nĩ tondũ wa wĩtĩkio ũrĩa ũgũkorwo wĩnaguo. Wĩtĩkie Ngai witũ nĩ egũkũhingũrĩra mũrango mũthenya wa ũmũthĩ gũthiĩ na mbere. Mweri ũyũ ũgĩthira nĩ tũgoka haha kana ũrute wĩira wa ũrĩa Ngai witũ agwĩkĩire. Rekei tũhũrĩre mwathani witũ rũhĩ. Wanatongoria njĩra itangĩathĩkire, ona rĩu no ũratongoria. Ũkanyita guoko ndikakũgwa, ona rĩu no ũnyitĩte. Tuthikire marima maria tungikorwo twejeirwo ni uria mũru Ngai, nigetha baba witũ tuike wa gũtũkinyaniria kuria wendaga Ngai. Thank you Jesus. No ũrangeria tongoria nyita guoko
Okerie Uyota hotagwo Dongoria Nyita guoko Okerie Uyota hotagwo Matogoretie no kameka maundu manene na mautugi mwathani. Thank you romeka wega no romarathima no matongoria nigetha mahote kuruta wira uyu wa gukumia ritwa riaku onoro wa gutongoria kanitha na nyimbo na mawira mangi mwathani. Ithe witu mwene hinya wothe mekage maundu mega iumagariro riao riothe na icokero ona mĩciĩ yao mwathani Ngai ithe witũ arĩa marĩ nayo umekage maũndũ mega Ngai mũtũra muoyo. Ithe witũ mwene hinya wothe twakũhoya twakwĩra nĩ wagĩrĩire gĩikaranagie nao mahinda-inĩ mothe mwathani. Ona arĩa marĩ thĩinĩ wao mangĩkorwo matarĩ na wĩra wa kũruta Ngai ĩtĩkĩra kũmonekera na kũmahe wĩra mwathani nĩgetha mũtũra muoyo matikone ta marutaga wĩra wa tũhũ. Ithe witũ mwene hinya wothe mũtũra muoyo na arĩa nao marĩ na mĩciĩ yao mwathani ithe witũ monekagĩre na gũtungata mĩciĩ yao magĩthiĩ gũgũkumia mwathani Jehova gakorwo nĩ matungatĩte na makona maũndũ mega Jehova. Ithe witũ twamahoera hinya waku ũmaikũrũkĩre na ũmeke wega Jehova matongoragia mwathani. Ona no wega nĩ ũndũ wa mũtungatĩri nĩ ũndũ wa kĩheo gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa mwathani wĩtĩkĩrĩte gũikara thĩ nĩgetha igongona rĩtongorio nĩ kwaya ũrogĩkumio ũrogĩkwo maũndũ mega ona kũrĩa kũngĩ guothe kũngĩkorwo kũrĩ na ikundi cia kwaya irathiĩ na mbere na ũhoro wa gũtongoria ũmũthĩ mwathani na ũhoro marathima kĩmekage wega maũndũ-inĩ mao mothe na ũmagitagĩre cianangi na ũmagitagĩre mbara iria irehagwo nĩ caitani nĩ tondũ rĩmwe caitani nĩ arehaga mbara kwaya-inĩ mwathani. Twagũthaitha arotoma na arohotwo teithia mwathani mwarimũ wao ũrĩa mwathani umanaga thutha nao nĩ ũndũ wa kũmateithia ũhoro wa kũmaruta. Ithe witũ mũtũra muoyo nake ũmuonekagĩre riumagarĩro rĩake na icokero na mũciĩ wake mwathani ũmũheage thayũ akĩmũhoera thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka nĩ mũndũ wa gũkũ thĩ tiga we na mũrũguo Jesũ na Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Tũnyitanĩre ihoya rĩa Mũtheru Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno na ningĩ nĩweranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya tũhingĩrie rĩu mwathani na ũtũhingĩrie ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra na ũtũme tũmenye ũhoro waku matukũ matũ na tukona muoyo utagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Oreria he thayũ he hinya we mwene hinya oreria he thayũ he hinya we mwene hinya. Nĩho twakinyia gũcũkũra gwitũ kwa rũcinĩ na rĩu nĩ tũkũria church warden oke atũnyitie ũgeni nĩgetha tũigue nĩ harĩa hagĩrĩire. Thank you mũtabania wa mũthenya wa ũmũthĩ andũ akwa na arata akwa thĩinĩ wa mwathani rĩrĩa ndĩmũgeithie na ngeithi njega cia mwathani witũ Jesu Kristo. Mũrĩega rĩngĩ. God is good and all the time and that is
wow marĩtwa makwa nĩ Cudi na mahinda maya nĩngeneire Mwathani nĩ ũndũ wa kũnjiga na kĩrĩro kĩa mũciĩ wa Matu-inĩ handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na handũ-inĩ ha athuri a kanitha kamweke gaka reke ndĩkoe rĩu andũ aitũ nĩgetha ndĩkĩmũnyite ũgeni mũigue nĩ mũgwatĩtwo ũgeni ũrĩa kwagĩrĩire o kũrĩa mumĩte o kũrĩa ũraire ũmũthĩ na woka kanitha ũigue twĩ hamwe ithuothe nĩ kwaya lakini hau tũkinyĩte nĩ matũtwarĩte wega tũkĩrĩ mahĩire mũthenya ũyũ nao nĩ meharĩirie na tũkuona nĩ maratũtwarithia wega hatarĩ na gatithio kũgatha Ngai nĩ ũndũ magaga kũheo koguo mekuo kiuga atĩa nĩ mwega tondũ nĩ atũheire hinya na atũhe wendo wa gũka nĩgetha tũgĩe na mũthenya wa ũmũthĩ o mũndũ rita rĩake twakinya hau nĩ twendaga kũmenya kana twĩ na ageni kuma nja ya Palace nĩgetha marũgame na igũrũ ũtarĩ wathoma na ithuĩ tũkuone na tũkũhe ngeithi nayo tũgeithie mũgeni ũtarĩ wathoma na ithuĩ na harĩa he mũgeni people harĩa thutha mnengere maiki ĩrĩa ĩ harĩa hena mike kĩa tũgeithie na njĩra nguhĩ na tũkũgatha Ngai nĩ ũndũ wake karibu sana mũgeni witũ twĩre kũrĩ marĩtwa maku na kũrĩa umĩte na njĩra nguhĩ nĩgetha twathare mahinda. Praise God. Amen. Wega kanitha? Yes. Okay, hamarĩtwa makwa njĩtagwo Willy Maina wa Maina. Nĩ rĩa mbere gũka kanitha-inĩ ũyũ no ngoretwo ngĩciriki kanitha-inĩ wa St. Luke's King'ero Kabete Achirikonarĩ rungu rwa mũtungatĩri Jamũreki Kamau. Kũu nĩkuo ngoretwo ngĩthoma for the last 7 years. Ndĩrathamĩra mwena ũyũ wa Ndenderũ, so mũthĩ ndauga no nyende gũka gũthoma kanitha-inĩ ũyũ nĩgetha Ngai wa muoyo atũrathime. Thank you. Makofi kwake. Kũgatha Ngai nĩ ũndũ waku tondũ nĩ iguĩte nĩ ũkwenda kũingĩra kanitha ũyũ na nĩ ũthaimĩire itũra rĩrĩ rĩa Ndenderũ no ikinya rĩu rĩngĩ twarĩkia kanitha nĩ ũkuona athuri a kanitha nĩgetha magũkinyithie hau hangĩ nĩgetha ũkĩonane na mũtungatĩri akũingĩrie wega. Karibu sana ũigue ona nĩ twakwamũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Mũhunjia witũ wa ũmũthĩ Ngai nĩ agwĩkĩte wega tondũ nĩ ũhunjĩtie ithomo kĩu kĩa mbere na gĩa kerĩ na rĩu gĩkĩ tũkiuge Ngai agũteithie kiugo kĩrĩa wĩ nakĩo nĩ ũgũtũrehere mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana ithuothe twakũnyita ũgeni o ũrĩa ũhuana na nĩ tũĩ wĩ mũrathime tondũ wĩna Roho Mũtheru. God bless you. Ndakinya hau mũnjĩtĩkĩre nyingĩre hanini thĩinĩ wa metha-inĩ ya development o hanini tu mũnjĩtĩkĩrie nyingĩre hau nĩgetha twarie maũndũ mau meho ma development. Development no ĩrathiĩ na mbere. Development nĩ ũthii wa na mbere wa kanitha ũyũ na tũkũgatha Ngai mũno na tũmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa ũheani wanyu mwega. Nĩ mũrutaga indo cianyu mũkete na mũkaheana na ngoro njega na ndikatiga kuga nĩ njĩra gĩtwari no guo mwĩtwaraga Ngai witũ nĩ aiguaga mĩgambo yanyu na nĩkĩo mũrona no tũrathiĩ na mbere gũthondekaga rũgiri na maũndũ marĩa me mbere itũ meho mwaheana mbeca cianyu ũguo mũraheana no tũgũthiĩ tũgĩkaga haha na harĩa. Sunday nĩ twarĩ na mũcemanio wa development na nĩ tũkũbangĩte maũndũ marĩa me mbere itũ na priority nĩ tũbangĩte kĩrĩa gĩgũthiĩ na mbere. Nĩ tũĩ hena gathĩna kanini mũno nĩ ũndũ wa system ĩno ya eco na andũ kwaga kũigua me haha thutha. Tũkũhoya thĩnjwo ĩyo no twateithio nĩ Mwathani handũ hau no hekwagĩra. Tũkĩte wega mũngĩmenya ũrĩa twathamire kanitha ũrĩa na ũrĩa tũkĩte tũkĩimprovaga maũndũ maitũ no tũra improve nĩkĩ tondũ mũraheana mbeca wega nacio mbeca ikamenyererwo na ikaga kũigwo bengi ikaruta wĩra. Ũhoro wa pira nĩ ũthiĩte wega arĩa merutĩire arĩa moire
pira kadi yo ya pira na nä marutĩte nä kå rä marä kirie iria rekanä iria yandäkire we mwene kũringana na ũrĩa ateithĩtio nĩ mwathani na nĩ kũrĩ marĩkĩtie biũ no ũngĩteithio rĩ no wongerere tondũ rũru no rwitũ no tũgũthiĩ tũkĩrĩithagia na we ũtahotete gũthiĩ na nĩ kwaga kei tũhoe Ngai nĩgetha Ngai atũhe tũiyũrie na wega wake tondũ indo ciothe citũ nĩ cia Ngai waheo na nĩweranire na ngoro yaku rehe gĩcunjĩ kĩu nĩgetha wĩra ũyũ ndũgakwame ũthiĩ ũrĩkĩrĩire rĩu ũtahotire kuoya kandi na tondũ wĩna wendo kandi irĩ o kuo ũiyũrie ũngĩona ndũkwenda kuoya kandi nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte wĩna kĩhoto gĩa kũrehe mbeca icio kanitha-inĩ no ũrehe ngatho no ũrehere mũtungatĩri na nĩ ikwamũkĩrwo na gĩcunjĩ kĩu ti itherũ andũ aitũ nĩ gũthiĩ wĩra ũrĩa wagĩrĩire na ndirĩ na nganja maũndũ mau tũbangĩte tondũ Ngai nĩwe tũteithagia na indo ciothe nĩ ciake na ti niĩ na tiwe ũraruta tũraruta twĩ ithuothe tuonganĩrĩria nĩ gũgũthiĩ kwagĩrĩte na mũthenya ũmwe no tũgũthiĩ tũkĩbangaga ũrĩa tũrĩikaragĩra itĩ iria njega tiga ici twĩ nacio ũmũthĩ na nĩ Ngai ũgũtũteithia no egũtũteithia na ithuĩ tũkorwo twathĩkĩte nĩ ũndũ wa wĩtĩkio ũrĩa twĩ naguo twaruta gĩcunjĩ gitũ gĩgathiĩ harĩa gĩagĩrĩire na maũndũ nĩ mekwagĩra mũthenya na ikarĩa rũgĩa no haha no mũthenya na kũndũ kerũ haha na haha kanini na haha mwena ũyũ ũngĩ tũgathiĩ na mbere no nĩ kũmũthaitha andũ aitũ nĩ njũĩ mũtirĩ ithayo na mũtirĩ akũ nĩ inyuĩ mwĩgucagia nĩkĩo tugaga nĩ njĩra gĩtwari tondũ kanitha nĩmaramenya ũrĩa mwakĩte inyuothe o mũndũ rita rĩake na gĩcunjĩ gĩake koguo tũtingĩmuma mũtĩ no tugire Ngai tũmuongerere wendo na muongerere indo nĩgetha rĩrĩa twagweta ũhoro ũcio gũgoka kwagĩrĩire twĩ hamwe andũ aitũ mũtikamake tondũ arĩa matongoreirio nĩ mwathani matigotagwo tũtikũhotwo. God bless you all nĩ ũndũ wa kũndora na maitho matha Ngai amũrathime. Thank you mũno nĩ gũtũnyita ũgeni rĩu tũgwĩta secretary nĩgetha tũmenyithio maũndũ ma mũciĩ. Mwathani agocwo kanitha Ngai witũ anenehe ona kũrĩ ona heho Mwathani witũ no ekũgocwo na iturakena nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya ũyũ Sunday ya mbere ya mweri wa kanana nĩ tũragatha Ngai nĩ tondũ wa gũtũruta Januari na gũtũkinyĩria haha rĩtwa rĩa kĩroneneha. Nĩ tuona twĩna ageni na church warden witũ tuma na mũhunjia ũrĩa uma kuo wa mbere gĩthomo kĩa mbere na gĩa kerĩ na nĩ ngwenda ũrũgame tondũ narũgama kwerwo ageni marũgame mũtũgeithie na ũrĩa mũgũkĩte nake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Ndinarũgama hageni tondũ ngoro yakwa ĩkoragwo ĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ na nĩ njiguaga ndirĩ mũgeni onokorwo ndirĩ ndathoma na inyuĩ service. Njĩtagwo Mrs. Douglas kana mũtumia wa mwarimũ wanyu wa kwaya kana mama Kamau tumĩte itũra rĩa Gathiga na nĩ tũkire mũthenya wa mũthĩ nĩ ũndũ wa kwaya tũkire tene mũno nĩ ithuĩ tũhunjire gĩthomo kĩa rũcinĩ na gĩa second service na nĩ ngũgoca Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ona kũmũkora mwĩ thayũ na Mwathani amũigĩte. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Hamarĩtwo njĩtagwo Njambi wa Kairũ ndungataga na ngatungata kanitha-inĩ wa St. Stephen's Church Gathiga under Captain Mwangi na kenjuga nĩ ngũigua ngenete mũno ndĩ gũkũ na Mwathani wa muoyo amũrathime. Amen. Thengio acio nĩ otuma no gĩthomo-inĩ kuma kĩa mbere nginya gĩa kerĩ nĩgetha tũcoke tũngĩre kwĩ mũhunjia witũ wa gĩthomo gĩa gatatũ Karisa na Josephine. Nĩ tũrehoka kuma kũrĩ we nĩ tũkũrĩa na nĩ tũkũnyua nĩ tondũ ũrĩa Mwathani egũteithia. Karibu sana wĩigue nĩ tũkũnyitĩte ũgeni. Mweri-inĩ ũyũ wa kanana nĩ tũrĩ na thimu ĩrĩa ĩratũtongoria na nĩyo ya kũhingũra mĩrango kũhingũrĩrwo mĩrango na ĩraima kũguũrĩrio 3, 7
13 iyo nä gå gå tåtongoria mweri å wa kanana. Reke nyingä notices iria twä nacio må thenya wa å thä kuma desk-inä ya må tungatä ri witå nä kå rä na å horo å cio wa gå thiä na mbere na kå ruta pillars citå tå thiä na mbere na gå ciruta na arä a tå tarä tå racokia kandi icio citå kana gå korwo tå kä ruta tå thiä twä tä kä re gwä ka å guo nä tondå nä tå rona å rä a tå rathiä mbeca citå cirathiä cigä kaga nä tå rona twä na rå thingo rå thaka må no na tå rakena nä wä ra å rä a cirutä te. ä yo ĩngĩ nayo nĩ å horo wa Thanksgiving, nĩ å horo wa gå cokia ngatho nĩ må thenya wa Sunday mweri 10 tå hoere å ndå å cio nä getha Ngai witå agatuä ka maå ndå ma ũtugi. O må thenya å cio wa kiumia nä tå goka gå cererwo nä andå ainoro na magoka gä thomo-inä gä a gä kå yå, koguo tå getä kä ra tå ke na nä getha tå nyitanä re nao. Tå ingä re å horo-inä wa zones citå, zone citå Kagondo tå gathoma gwa gä tarä, andå a Kagondo tå gathoma kå rä a kwa Moses gä tarä, kå u nä kuo tå gathoma kana kwa Wanduma. Rwaka nakuo tå gathoma kwa Enda Nyamwatha Kang'ethe, andå a Rwaka må gathoma kå u må thenya å rä a må thomaga. Gä Tuamba nakuo gå tigakorwo må thenya å rä a må thomaga gå tigakorwo na mahoya manyu marä a må thiaga nä tondå må thenya å cio kwä na mathiko. Kä a Njogu naguo tå gathoma kwa Mary Mbere Kĩberi na nä kuo harä a thutha wa Essence må kawa å rä a wä harä a, koguo andå a Kä a Njogu må gathoma kå u. Nacio ngwatanä ro citå nä tå rorio ciothe må thenya wa å må thä twä tä kä re gå thiä gå thoma na bamĩrĩ ya Edward Nduranu Mũnyinyi kana Karongo kana baba wa Mũkiria. Koguo tå thiä kå u na nä getha tå nyitanä re nao nä tondå nä amwe aitå. Naguo må thenya wa Jumatano zone ciothe cigathoma o kå kwa Mũkiria kana kwa Edward Nduranu Mũnyinyi, kå u nä kuo tå gathoma fellowship ciothe, koguo tå getä kä ra tå thiä kuo na nä getha tå nyitanä re na bamĩrĩ ä yo. Naguo må thenya wa Jumatano nä guo koragwo wä wa senior citizen, må thenya å cio må tigakorwo na fellowship yanyu ä rä a må kaga nä tondå må thenya å cio nä guo gå gakorwo kwä na mathiko, koguo må tigakorwo na fellowship yanyu. Thursday Aramithi ä yo ĩngĩ nayo nĩ å horo wa Mothers Union. Kuma metha-inĩ ya Mothers Union nĩ tå roria atumia arĩa othe twamå rä two twä tä kä re gå tigwo thutha wa kanitha na nä getha twä harä rie å horo witå wa må thenya wa mweri 17. Å cio nä guo må thenya å rä a tå hetwo. Nä harä na å hiki twä tä irwo na å hiki å yå nä wa mwana witå kana ciana citå, na twä tä irwo nä David Warunge na Rahab Nyokabi na James Mushira na Josephine wa wä ra. Å hiki å cio gakorwo gå kå mweri 9 nä njuma ä no yå kä te thaa 4 kanitha-inä å yå witå, na thutha-inä tå coke tå thiä kå rä a St Paul's, kä haro gä a St Paul's, kå u nä guo tå gakorwo. Naguo å hiki å cio nä wa Cynthia na Kennedy arĩa mekumä rä te haha, acio nĩo matwä tä ire å hiki wao hamwe na aciari ao, twä tä kä re goka na nä getha tå kenanä re nao magä ka å hiki wao. Nä tå rä na å hiki å ngä twä tä irwo nä Joseph Karinge na Cecilia Wanjirå Karinge na Robert Njung'e Matheri na Gladys Wambui Mũngai. Å hiki å nĩ wa ciana ciĩtagwo Esther Jambi Karinge na Ivan Matheri Karinge. Å hiki å gakorwo kũrĩa St Stephen Gatuĩkĩra mweri 16 mwaka ũyũ thaa 4:30. Ũcoke kĩharo gĩgakorwo kũrĩa Red Hill, kĩharo kĩa Red Hill, kũu nĩ kuo å hiki wao ũgacoka ũkorwo gĩthiĩ. Haha nĩ harĩ na andũ arĩa marutĩirwo magongona kũrĩa kanitha-inĩ wa St John's, akristo arĩa marutĩirwo magongona kanitha-inĩ wa St John's Karura nĩ mũrorio
nĩ mũra invite mũthenya ũcio wa mweri 17 arĩa andũ arĩa marutĩirwo magongona nĩ andũ arĩa mahana ta ũgũbatithio kũigĩrĩrwo moko na kana gwĩka ũhiki nĩ mũgakorwo mwĩ kũu St John's mweri 17 mweri ũyũ mwaka ũyũ na igongona rĩrĩ rĩgakorwo gĩgĩtongorio nĩ Right Reverend Canon Charles Moturi. Koguo twĩtĩkĩre arĩa tũrĩtio kana arĩa manarutĩrwo magongona macio kanitha-inĩ ũcio twĩtĩkĩre tũgathiĩ na tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Archdeacon witũ Vicar Rufus Gĩthaiga mweri 17. Twĩna kĩmenyithia cia ikuũ, kĩmenyithia gĩa gĩkuũ. Nĩtũkũmũmenyithia gĩkuũ kĩa Edward Duran Mũnyinyi kĩrĩa kĩonekanire gwake mũciĩ mũthenya wa Jumatano mweri 30 mweri wa 7 thaa 5. Andũ na arata maracemania gwake mũciĩ kĩa Njogu opposite Dedero Dispensary nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Nĩtũramũria mũtũrehere gĩthomo kĩa macakaya gwitũ mũciĩ. Nĩtũramũria mũtũrehere gĩthomo kĩa macakaya gwitũ mũciĩ na ararĩ mũmemba wa kĩa Njogu Welfare Group number 43. Mũthenya wa mathiko nĩ mũthenya wa Ramithi nĩyo Thursday mweri 7 mweri ũyũ mwaka ũyũ gwake mũciĩ. Kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ kũrĩ kanitha wa ACK St Andrews Dedero nĩtũkũmũmenyithia gĩkuũ kĩa Nashipa Gacira Gĩthũngũri kĩrĩa kĩonekanire mweri 20 mweri ũcio ũrathirire mwaka ũyũ kũrĩa Amerika. Nĩ mwana wa Nelson Gĩthũngũri Bure na Rose Mother wa Teto Gĩthũngũri. Kwao nĩ kũrĩa Rwaka Gacarage itũra-inĩ rĩa Rũmenye. Mahoya na macakaya maracemanio kwao mũciĩ o mũthenya kwambĩrĩria thaa 10 nginya thinacara. Nĩtũkũmũria na gĩtĩo mũtũrehere mahoya na macakaya manyu. Mũthenya wa mathiko nĩ thutha-inĩ. Kĩmenyithia gĩkĩ tũmenyithĩtio nĩ Eliud N Bure. Maũndũ maitũ mekũhanaga ta ũguo. Ngai witũ amũrathime nĩ ũndũ wa gũka kũnyitanĩra na ithuĩ kwaya na gũtũnyitĩrĩra. Nĩtuonete wĩhokeku wanyu. Ngai witũ amwĩke wega na amũrathime. Thank you. Nĩgũtũthomera notices wega. Rĩu ngwĩta kwaya nĩgetha marehe rwĩmbo rũrĩa mena ruo. Karibuni sana. Okay, tũgoce Ngai. Arĩa othe makwĩhokete nĩ ngũra magegania na tha ciaku. Thengio Ngai ũrotũgĩra nĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga. Arĩa othe makwĩhokete nĩ ngũra magegania na tha ciaku. Thengio Ngai ũrotũgĩra ũkĩoka ũkĩhonia. Thengio Ngai ũrotũgĩra thengio Ngai ũrotũgĩra nĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga. Arĩa othe makwĩhokete nĩ ngũra magegania na tha ciaku. Thengio Ngai ũrotũgĩra.
kera mena taithi na gĩcunjĩ gĩa 10 oke haba arĩa mena taithi na gĩcunjĩ na mbeca cia mwako na pillars. Karibuni. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watua kũrathima ũngĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ wega mwathani tondũ nĩ ũtũrathimĩte o rĩngĩ. Thank you Ngai the witũ nĩ ũndũ twĩ mweri-inĩ wa kũhingũrĩrwo mĩrango. We Jehova nĩwe ũrĩ na bungũro mwathani naguo mũrango ũrĩa wothe Jehova ũhingũrĩte gũtirĩ ũngĩ ũhinga naguo ũrĩa mũhinge watho mwathani ũgũtũra wĩ mũhinge. Thank you Jehova wa Israeli nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku niwe ũmahete hinya wa gũthũkũma Ngai the witũ ũgatwarana nao mũthenya o mũthenya Ngai kwĩna heho kamagitĩra Ngai the witũ mawĩra mao kamatheremia mwathani na rĩu thengiũ Ngai the witũ tondũ nĩ matuĩte itua rĩa kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 Ngai rĩu twahoya rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ gĩcunjĩ kĩa 90 kĩngĩrorathimwo nĩwe na gĩtheremio nĩwe nacio ndungata ici cia gwitũre cionete wega nĩ wega mwathani ona nĩ ũndũ wa itugĩ kĩa wendo nĩkĩo kĩna bata makĩria na nĩ macagũra ũhoro wa wendo Ngai the witũ gũka gũturia maru haha maiyũrĩtwo nĩ wega waku Ngai ona wĩtĩkio mũnene wĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmatungata na itugĩ nĩ igũtuĩka cia kũrũgama na nyũmba yaku ĩtuĩke ya kuona mawega na nĩgetha merutĩre irathimo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩaragia wega twahoya wega waku ũtwarane nao mwathani Ngai the witũ gĩtugio kĩrĩa mũndũ arũgamĩte nakĩo reke gĩtuĩke gĩa gwĩka maũndũ manene mwathani thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ndungata ici thĩinĩ wa bamĩrĩ ciao na mawĩra mao Jehova wa Israeli gĩtugĩ kĩrĩa kĩrĩ na bata mũno nĩ ngoro citũ na rĩu Ngai the witũ twagĩkũria atĩ indo ici marehe cigĩcunjĩ gĩa 10 na itugĩ tuĩke cia kũrathimwo na gũtherio nĩwe wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen. Ndathimo ciaku itirĩ kĩana gĩkeno ihana ta irĩma itienyekaga na tondũ ndĩ mwana waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndakũhoya ũndathime rĩngĩ ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathima rĩngĩ. Mwathani agocwo twakinya hau rĩu ningĩ tũgwĩta secretary witũ nĩgetha tũtware hau hangĩ tondũ mũthĩ nĩ mũthenya wa kwaya. Karibu sana. Mwarimũ ũka haha we nĩwe gĩbara gitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe kanisa. Kanitha mwathani arogocwo rĩngĩ. Githĩ mũtikĩrĩega
Praise the Lord. Jesu ni mwega na hindi ciothe. Thank you. Ngai amurathime na mwike wega ona niguka muthenya wa umuthi niguo twikire kanitha urugari na tukene tugoce Ngai hamwe na tumuinire tondu guo niguo Ngai atwiraga twagirwo ni gwika. Mwathani amurathime. Muthenya muthenya wa kwaya, muthenya mwega muno nituhetwo ona ni our reverend kana our captain in area dini gatuhe muthenya uyu niguo na ithuĩ tukiungania gicunji o kinini kiria gituhotithagia gwika maundu maria megie department ya kwaya. Mwathani arogocwo. Kwaya aria matoi ne twatwikire department thiini wa diocese ya Mount Kenya. Tukoragwo twi department ta iria ingi githitiguo. Koguo ri ona ithuĩ no gukorwo na maundu meri matatu na ni njui Ngai ni egũkũmũrathima. Nĩ maina wega. Nĩ maina wega. Karoheni. So oguo ngoro ciakena na inyuĩ mukenete oruguo na ni njui Ngai ni ekũmũrathima. Kwaya riu ukai yanjagio mai ni inyuĩ moiga ukai kwaya githitio turaikiriria. Koguo mwambe muke mwarĩra-ini haha muke mundehere kanyamu na kwaya nĩ maheanire ciringi ngiri imwe 11,000 Kenya shillings. Makofi thiini wa English service na nimekire wega. Athuri othe aria meguko na uturumirire kwaya kiria mundu enakio na kiria uigite umuthi ni ukurathimira kwaya nakio. Athuri othe aria mekanitha uyu tuke hau thutha na ithuĩ tumahe kindu tugutongorio ni Sylvia niwe secretary wito na Ngai ni ekũmũrathima na ni ekũmwĩka. Athuri othe na ndio na chairman wito wa kanitha haria na ni akoretwo agitwira muno ni egutusupport. Koguo horo ucio enaguo muno na chairman wa kama haria onake akoretwo horo ucio aukuite na njira ndaya na njira nene muno na ni njui Ngai ni egũtũrathima. Cucu wa Mbũi onake haha nake akoretwo akiuga kwaya ni raina wega muno na akaigua ni ekũmĩsupport na ni njui Ngai ni egũtũrathima. Kana tiguo? So thank you Sylvia. Thank you. Sylvia ni atuhe mbeca nyingi. Thank you. The asanti magana matatu. Thank you. Mbeca nyingi mother. Thank you. God bless you. Thank you. Hey, thank you. God bless you so much. Thank you. Na ni murutite wira muingi kwaya kuma githongo mwatinda mukiruta mbeca nginya no muthi. Thank you. God bless you. Athuri ukagai ukagai othe. Thank you. God bless you. Magana matano ndikugweta hatiri kindu ndiragweta gitau magana matano no akimakuja vio. Thank you jao wito. Thank you amahigo Ngai magana matano. Thank you amahigo ni tihutithie haha jigue wega. Thank you wakabura wito. Thank you. God bless you so much. Nitwakena muno kwaya. Thank you ni kwirutaniria. Chairman wito ria tuhe ciringi ngiri ĩmwe. Makofi na muthuri ucio mũrata wakwa. Thank you. God bless you so much. Na nitwaheo ciringi. Thank you. God bless you. Eni magana mana nithe ona warehe igana no rega magana matano. Thank you. God bless you. Nyingi pio magana matano. Thank you. Magana matatu. God bless you. Athuri thank you. Magana mana igana rimwe magana matatu. Thank you. God bless you. Magana meri. Thank you. Bahasa hau ndiramenya ina kindu kiega. Magana meri muthuri murata wakwa. Thank you. Magana meri. Thank you. God bless you. Muthuri mucio murata wakwa. Magana mana. God bless you. Thank you magana meri. God bless you matatu. Thank you magana matano. Thank you magana matatu. God bless you. Magana meri. Thank you. Muthuri murata wakwa Meri. Thank you igana rimwe magana matano. Thank you muthuri murata wakwa Mwalimu. Asante sana. God bless you. Thank you igana rimwe. Athuri agoro. Thank you. Ona ciagwa no cito magana matano. Muthuri ucio magana meri. Atumia okai mwaki ucio mutikahorie. Atumia okai magana meri. God bless you. Tutongoretio ni cucu wa Mbũi Rida Former magana matatu. People's Warden magana matano. Thank you. God bless you. Magana meri muthuri murata wakwa na ni cucu wito itanya ririega magana meri. Cucu wa Mbũi nake ni atuhe magana matatu. Cucu wito kwiraga wainaga kwaya riria hindi ya menjeneti. Thank you. Magana meri cucu. Thank you. Atumia muri agoro ngiri ĩmwe magana matano. Atumia mwe mbere magana matatu. Koguo kwaya muramenyitete kumenyita magana matatu. One oguo kiondo ni kiihurire tutireherwo kingi magana matano. Ngai atumia kwaya ni tuona ni mumiendete pio magana. Mwalimu murata wakwa uyu ni wakwaya ni aregire no ni agituhe magana
matatu. Thank you murata wako ihutithia eni magana mere. Thank you igana rimwe. Thank you igana rimwe. Hutithia tigakoma ka mere no ciaku igana rimwe. Thank you. Atumia ni aratakwa besa nyingi eni. God bless you. Ikia hau magana mere ni thank you igana rimwe no riega nirigo kiondo ni kihurire people's order ni tole hekiki magana matatu andu aya ni agoro. Thank you ciringi igana rimwe. Thank you mother gatumia muri ingi atia guy people mother senior ni atohe ngiri imwe na twaheo ni charity magana mere. Thank you magana matano mami wito. Thank you igana rimwe. Thank you igana rimwe ni njega. Thank you magana mere igana rimwe magana mana. Thank you igana rimwe. Thank you magana mere. Thank you mami wito magana mere magana mere. Thank you endi nesiaku na orehe matano. Thank you magana mere. Thank you igana rimwe. Thank you 100 250 eni igana magana mere. Thank you eni igana ndire gatikoja wega ni njega ngiri imwe makofi kairetu gaito magana mere na acio ciringi igana rimwe. God bless you so much. Ona igana tukirutite githogo na nina ndamaikiriria na ciringi magana mere. Ngai wa murathime na mwike wega. God bless you so much. Kana he mundu ungi wena kindu kingi ukwenda tucoke raundi ya kere toni ndona ni mwakena muno. Atumia tuthira raundi ya kere. Haya Ngai tukihoe. Thank you so much. Thank you Ngai nitukenetio niwe ni undu uria twaranite na kwaya Ngai ithe witu. Igo yaku gigatwira wega ti tungiaga gukuinira mahiga no makuinire. Mwathani tutingiikara na hau tutwike Ngai ithe witu ihiganire uri gukuinira. Thank you ni ndungata ici ciaku ciana imagara na ciana erutira. Thank you na ni undu wa gutitimurwo ni mwarimu wa kwaya. Ngoro citu Mwathani ni ciarahuka. Uyu ni mwaka witu wa ku move on na Mwathani ni tukwenda kuona kwaya itu iki move on ate toguikara hau na kurira Mwathani kimarahure Ngai ithe witu uria mathoma wa kuina Ngai ithe witu gatwikaga wa gutungata ngoro citu na riu indo ici Mwathani Jehova wa Israeli cire haha kigongona-ini giaku kiega na githeru twahoe twike cia gutherio niwe Mwathani. Mundu wothe ugaithe witu gakinyirwo ni mugambo waku na njira ya rwimbo agatwika wa kurathimwo niwe. Na riu tugithie na mbere Ngai ithe witu marathime othe ona ithuĩ Ngai ithe witu twatamburukia moko twika wa kuturathimira mawira maitu maria turutaga ni undu wa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Thank you ni hau twakinya kwaya mutuhe rwimbo rwa muhunjia. Rwimbo namba magana mere ma 56 turugame na iguru andu aria mwendete Jesu ye uhonokio toine rwimbo ru. Andu aria mwendete Jesu ujai uhonokio muhunjiria andu othe Jesu ni muhonokia nikenete muno ma nigwitikia Mwathani akorire ndirigetwo akiruta meya-ini inyua aria mutumitwo kwi ng'ondu iria ciurite
ire mwathani thengio nĩ ũndũ wa tha ciaku na wendo waku wa mũtharabai-inĩ gũtũkinyithĩria ihinda rĩrĩ Jehova. Thengio nĩ gũtũtua matigari mũthenya wa ũmũthĩ na ũgatũtua tũkorwo ho mahinda-inĩ maya na tũigua ũrĩa ũkwenda Ngai mũtũra muoyo. Thengio nĩ tondũ wagomithania andũ aku tũhũ mwathani na wĩna kĩrĩa ũtũigĩire ihinda-inĩ rĩrĩ. Ndahoya kwagwo ho mwathani Ngai ĩndĩ kumanagia na ihinda-inĩ rĩrĩ kanua gakwa Ngai ithe witũ kanyite mĩgwate naguo roho waku mũtheru arie nĩ tondũ Ngai ithe witũ we nĩwe ũĩ kĩrĩa kĩbatairie andũ aya mwathani. Ongorwo ngoro Ngai ithe witũ nĩ ũĩ kĩrĩa ĩnyoteire mwathani, reke ũmarĩrie Ngai nĩ tondũ wa hinya waku na wega waku na nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa mwathani. Marĩtwa makwa njĩtagwo Josephine Njeri Kagai Kĩnũthia na nĩ honokete nĩ nyendete mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha. Ndĩrakenera Jehova Ngai ithe witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ ti kwagĩrĩra ndĩ mwagĩrĩru mũno gũkĩra andũ arĩa othe me thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, no ĩndĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ atĩ thĩinĩ wa nyũmba rĩ ona nyũmba citũ kũrĩa tũikaraga rĩ kwĩ indo cia mĩhĩrĩga mĩingĩ na indo icio ciothe rĩ nĩ ihũthagĩrwo nĩ mwene kũringana na wendo wake o mũthenya ũrĩenda. No wĩcirie ũmũthĩ ũkũhũthĩra gathaburia karĩa kanini, mũthenya ũcio ũngĩ wĩcirie kũhũthĩra kĩrĩa gĩtagwo kĩrũrĩ, na ciothe to no ciaku no ũkũhũthĩra. Mwathani Jesũ arogocwo, no ti tondũ ĩwe ĩngĩ nĩ njega gũkĩra ĩno, ciothe nĩ ciaku. Mwathani Jesũ arogocwo. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ Ngai anjiguĩra tha ndakorwo ndĩ haha. Mwathani Jesũ arogocwo. Ngai amũrathime. Nĩ ngũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa Area Dean kũhe ihinda rĩrĩ na kũhe kĩgongona gĩkĩ ndũgame haha, na ngacokia ngatho kũrĩ ũtongoria wothe wa kanitha nĩ tondũ nĩ manjiguĩra tha mona ngorwo ndũgamĩte haha. Mwathani Jesũ arogocwo. Ngai wa muoyo ameke wega. Nĩ ngũcokagia ngatho na ngeciria ũndũ ũmwe na hĩndĩ ĩrĩa ngũikarĩte harĩa ndeciria atĩrĩrĩ ona thĩinĩ wa mĩciĩ he hĩndĩ ĩkinyaga yakinya rĩ ũkona atĩrĩrĩ nĩ ũkoretwo ũkĩruga maita maingĩ mũno ona mũciĩ hĩndĩ twarĩ mũciĩ ndakoragwo ndĩ mũciĩ gwitũ. Mami akona nĩ atũrugĩire mũno rĩmwe akanjĩra atĩ ona we Njeri ingĩra riko ũmũthĩ ũthiĩ ũkaruge nĩgetha one ũrĩa akũruga nĩgetha amenye kana no ndĩramenya ũrĩa arugaga. Mwathani Jesũ arogocwo. Koguo nake Area Dean mũthenya ũmũthĩ ona atĩrĩrĩ ĩno kwaya nĩ amĩrugĩire mũno na koguo nayo rĩ reke one ũrĩa gũthogothania maũndũ nĩgetha amenye kũrĩa marahĩtia na kũrĩa ekũrũnga nĩgetha amenye ũrĩa gũgũikara. Mwathani Jesũ arogocwo nĩ tondũ mũthenya wa rũciũ na ithuĩ no tũgakorwo ho na nĩ akenda kuona kana no tũgatwarithia wega atarĩ ho. Mwathani Jesũ arogocwo. Hĩndĩ ndĩreciragia ũhoro wa kiugo kĩa Ngai hĩndĩ nderirwo nĩ ningwaria thĩinĩ wa kwaya na ngĩciria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai ngĩciria ũhoro wa gũthoma ũhoro wa Joshua na kwĩnyihia kũnene mũreke tu ndĩmũthomere na gĩthũngũ no nĩ ngũmũtarĩria ũrĩa ndathoma. Mwathani Jesũ arogocwo. Thĩinĩ wa Joshua 1 kwanjĩrĩria hau 1. After the death of the Lord's servant Moses, the Lord spoke to Moses, helper, Joshua son of Nun. He said, my servant Moses is dead. Get ready now and you and all the people of Israel and cross the river Jordan into the land that I am giving them. As I told Moses, I have given you and all my people the entire land that you will be marching over. Your borders will reach from desert in the south to the Lebanon mountains in the north, from the great river Euphrates in the east, through the Hittite country to the Mediterranean Sea in the west. Joshua, no one will be able to defeat you as long as you live. I will be with you as I was with Moses. I will always be with you. I will never abandon you. Be determined and confident, for you will be the leader of these people as they occupy this land, which I promised their ancestors. Just be determined, be confident, and make sure that you obey the whole law that my servant Moses gave you. Do not neglect any part of it, and you will succeed wherever you go. Be sure that the book of the law is always read in your worship. Mwathani Jesũ arogocwo. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa Musa akuire akuarĩ andũ ciana cia Isiraeli rĩ ciarũgamĩte he harĩa ciarũgamĩte harĩa mwena-inĩ wa rũĩ rwa Jorodani, na tondũ itingĩagĩthire na mbere tondũ mũnene wao ndarĩ ho rĩ metereire nginya ũrĩa Ngai arĩ mera. Mwathani Jesũ arogocwo. Maikarĩte hau metereire rĩ Ngai akĩarĩria
Ngai akiarĩria Joshua ũrĩa warĩ mũteithĩrĩria wa Musa akĩmwĩra atĩrĩrĩ atĩ ndungata yakwa Musa rĩ nĩ akuĩte na mũririkane Musa akuire na Ngai akĩmũthika we eiki. Koguo gũtirĩ mũndũ wamenyaga kaburi ya Musa ona mũthenya wa mũthĩ gũtirĩ mũndũ ũĩ kaburi ya Musa harĩa ĩkoragwo. No akĩmwĩra atĩrĩrĩ we nĩ ũkuoya rũthanju rĩu ũtongorie ciana cia Isiraeli nĩgetha iringe ikegwatĩre rũĩ rũrĩa ikegwatĩre bũrũri ũrĩa ndĩrĩte. Mwathani Jesũ arogocwo. Tũrĩa kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ twerirwo atĩrĩrĩ mwaka ũyũ nĩ wa kũ-move on, mwaka ũyũ nĩ wa gũthiĩ na mbere. Mwathani Jesũ arogocwo. Koguo ti mwaka wa karo hau. O toguo Ngai erire ciana cia Isiraeli atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ rĩa gũkĩra mũthiĩ na mbere nĩgetha mũthi mũkegwatĩre. Na nĩkĩo mweri ũcio ũrathirire tũraninire tũrarutagwo ũhoro wa wĩtĩkio. Mwathani Jesũ arogocwo. Na hĩndĩ ĩrĩa ndĩrecikanagia na ngarikĩria kiugo kĩu gĩa gwĩkĩa na wĩtĩkio na kũgĩa na wĩtĩkio thĩinĩ wa Mwathani ndĩrona atĩrĩrĩ wĩtĩkio no tũgĩe naguo no twage gũkinyanĩria wĩtĩkio kũringana na ũrĩa Ngai arenda nĩ tondũ wa guoya. Kĩndũ gĩtagwo guoya na nĩkĩo ngwenda kũmũtarĩria ũhoro wake. Guoya gwĩtigĩra ũkaigua nĩ ũretigĩra ũgetigĩra maũndũ marĩa mekuo ũgetigĩra hĩndĩ ciothe nĩ ũraigua guoya nĩ tondũ ndũĩ ati mundu umagara nduramenya kana ni uricoka. Mwathani Jesũ arogocwo. Mwana waku akiuma nyumba arauma nyumba no kamwira ithie na wega no tinde wega no ngoro-ini yaku ina guoya ni tondu uramenya kana ni ariinuka kana ndariinuka uritirwo eku uritirwo hana atia. Mwathani Jesũ arogocwo ni tondu wa maundu maria mekuo ukiro gatarani ukona atiriri kugite mirimu miingi itaramenyeka nginya ngina ndiramenyeka maritwa ngona ndiari ku hindi wengi ya tene ni tondu wa uria kiingihite. Mwathani Jesũ arogocwo. Koguo mundu ena guoya ni uretigia ukarigwa atiriri wikarite oguo ri kana ni gukorwo urumirire kurwara murimu ucio urarwarirwo ni mundu ucio uwi. Mwathani Jesũ arogocwo. Na gacagaca-inĩ ĩyo ya gukorwo umakite na witigirite ri ugekora ni warwara ni wagia na kuhaicia thakame ni gwitigira kuria wina kuo ukagia na guoya ukagia ugetigira yani ugetigira maundu maria marathi na mbere ugetigira kana rucio ri ndarwara ri ni ngona mbeca cia kundwara thibitari ni ngona mbeca cia kundihira thibitari ciana ici ciakwa ri ingekuwa muthenya to muthi ri tondu mundu ni arakira mugatigana nake ugatigirira atiriri mundu tuma nake ti kurwara arwara tikieka no ni akua muthenya ungi urareherwo riboti ati mundu ucio ni akua ukirakirete ucio ungi ni akua. Koguo kwina maguoya maingi maria mo menyewe maratuma twage gukorwo na witikio urakinyanira kuringana uria Ngai angienda ukaga ugetigira ukaigua guoya ta uria ciana cia Isiraeli hindi imwe nyendete kumagweta. Haya ciana cia Isiraeli hindi imwe ri mathire bara ri hindi yo ni hindi ria yari ya hindi yo marwaga na Afilisti na mathie bara-inĩ ri kwari na mundu umwe riari irimu inene muno ria marumaga rucini na hwaini rikamera rutai sagurai mundu umwe uria uguka turwe nake na macuthiriria mona mundu uria marerwo marwe nake ri makariganirwo ni uria omenake makona uria marona na maitho tondu ta mundu wa thiri wona maundu maria marekika na maundu maria makurigiceirie macio nimo mundu onaga na nikio na ihinda-inĩ rĩrĩ ri urona maria makurigiceirie ukariganirwo atiriri kiugo kia Ngai kirauga atia ati ndi nawe na ndigagutiga ukariganirwo ni hau ukaigua guoya ni tondu wa aria uri urakuire ira ukaigua guoya ni tondu wa uri urerirwo akomete thibitari ukaigua guoya ni tondu wa ciana iria irathire na hau irakuira na hau ukaigua guoya ni tondu ona ndui kuririo ki kana kurinyuo ki na nduri ona ki thiini wa mufuko waku. Mwathani Jesũ arogocwo. Ukaigua guoya ni tondu wa biacara iria iraharagana urakira uguo wageria gutindika biacara wageria atia ukona biacara no handu ha guthi na mbere racoka ona thi ukarigwo ugwika atia. Koguo ukagia na guoya muingi thiini waku guoya uria ratuma wage gukinyaniria witikio thiini wa Mwathani. Mwathani Jesũ arogocwo. Nkio kiugo kia Ngai gikauga atiriri ati marumagwo kwa ihinda ya thikũ 40 matuire marumagwo utuko na muthenya utuko na rucini makarumwo ni mundu ucio. Na hindi ria Daudi athire ri akimakora ri amakora akimeria atiriri akithikiriria nake akigua uria marumagwo. No hindi yo Daudi kari kamwana kanini muno tondu ona nirio gatumitwo gatware ni to gatingiathire bara-ini kurwa gatumitwo gatwarire ario anyina irio kuu bara-ini. Na hindi ria kari gakinyire kaigua uria mararumwo ri Daudi he undu mwari naguo thiini wake ni ari na wira. Mwathani Jesũ arogocwo. Ni ari na maundu mari onete Ngai akimwikira. Koguo muthenya wa umuthi ri wakira uguo ri wana maundu maria marekika ri ukeyuria atiriri ni atia Ngai anagwikira
ukeyuria nĩ atĩa Ngai anagwĩkĩra nĩ tondũ wĩira ũrĩa ũkoragwo naguo kana maũndũ marĩa Ngai anagwĩkĩra nĩmo matũmaga ũhotane na ũkahota gũthiĩ na mbere na ũkagĩa na hinya. Mwathani Jesũ arogocwo. Daudi agĩthiĩ mbara-inĩ athiĩ hau aigua ũrĩa maiguire, nĩ aiguire ruo rũingĩ ngoro-inĩ yake na akĩigua atĩrĩrĩ atĩ nĩ ekũria kĩũria, nĩ ekũria kana we no etĩkĩrio athiĩ akarũe nao. Na andũ nĩ mareganire na ũhoro ũcio na nginya mũthamaki akĩregana na ũhoro ũcio na makiuga aca tiga gũthiĩ kũrũa nao tondũ mũndũ ũrĩa ũrathiĩ kũrũa nake nĩ mũndũ wĩna hinya, nĩ mũndũ ũmenyerete mbara, nĩ mũndũ ũĩ kũrũa. No nake akĩmera atĩ niĩ ndikũmakio nĩ ũcio ũrathiĩ kũrahũrana nĩ tondũ niĩ hĩndĩ ĩmwe ndarĩ rũru-inĩ nĩ ndakorirwo nĩ nduba na nĩ ndamĩũragire ingĩhonokia tũũri twa baba. Hĩndĩ ĩmwe ndarĩ rũru-inĩ na nguo mũrũthi nĩ wokire na ũkĩgeria kũiya mbũri cia baba na ngĩũraga. Mwathani Jesũ arogocwo na mũtirauga amen. Nginya ndaigua ta ndĩraria ndĩ iki. Haya rĩu rĩ nĩũĩ he hĩndĩ ĩmwe nyambe tutige nyambe ndĩmũhe karũgano kamwe. Haya he hĩndĩ ĩmwe andũ makiririe ũguo magĩthiĩ Kesha, andũ mathiaga mĩciĩ-inĩ Kesha. Ti Bibilia mũtikauge atĩ he handũ thomire ũguo, aca nĩ ũndũ wekĩkĩte. Mathiĩ Kesha-inĩ mathiĩte kũndũ mũciĩ-inĩ kwa mũndũ magĩgĩthiĩ gũthoma. Mathiĩ gũthoma rĩ rĩu tondũ nĩ mũciĩ-inĩ rĩ nyau nĩ kwarĩ na nyau rĩ ũtukũ rĩ ĩkĩanjia kũhĩta o ta ũrĩa ĩmenyerete kũhĩta mbĩa. Ĩkĩhĩta mbĩa rĩ mbĩa ĩkiuma na hau thĩinĩ ihenya yũkĩte. Nakuo kwarĩ na andũ macũngaga kũu gĩthomo-inĩ na andũ acio macũngaga rĩ mbĩa yoka yona ũtheri o rĩmwe rĩ no nĩ yamaka ĩkĩrigwo ai kaĩ gwathiĩ atĩa. Rĩu kuguo yokire mũhunjia hunjĩtie ĩgĩũka ingĩrĩte ihenya hua mũbuto-inĩ wa mũhunjia. Rĩu rĩ yokire ĩkĩingĩra nakũ na rĩu mũhunjia akĩnyitĩrĩra kĩ mũbuto ũguo augage ihaha na wangĩ maugage ameni ihaha ameni ihaha ameni. Tondũ nĩ gũcũnga macũngaga. Mwathani Jesũ arogocwo. Menyererai gũcũnga. Mwathani Jesũ arogocwo. Rĩu rĩ rekei tũcoke kanitha-inĩ. Haya rĩu rĩ gũgĩthiĩ na mbere ciana cia Isiraeli rĩ haya bara yani Daudi rĩ akĩhotana nĩ tondũ wa wĩira ũrĩa arutire, akĩgĩa na hinya, akĩhota kũrũgama, akĩhota kũhũrana na Goliath nĩ tondũ wa wĩira wa kanua gake, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai ahamwĩkĩire. Mũthenya wa ũmũthĩ no ũhote kũrũgama, no ũhote kũhũrana na guoya ũcio wĩnaguo thĩinĩ waku nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai anagwĩkĩra. Kuma hĩndĩ ĩrĩa waciarirwo na wokire thĩ ĩno nĩ harĩ ũrĩa Ngai agwĩkĩire. Rũgama noguo nĩ tondũ Ngai aroria nĩkĩ wĩnakĩo, kĩu nĩkĩo ekũhũthĩra. Wĩira ũrĩa wĩnaguo ngoro-inĩ yaku ũcio nĩguo ekũhũthĩra nĩgetha akũhotanĩre kũrĩa ũrathiĩ na mbere. Mwathani Jesũ arogocwo. Ririkanai tũrarũmĩrĩire Ngai wĩna hinya, tũrũgamĩte na tũkaruta wĩira tũkauga nĩ tũhonokete. No twahonoka rĩ twĩkaga atĩa? Twahonoka rĩ Ngai agwĩkĩire atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa ũkirĩte ũguo reciria rĩ wĩciragia Ngai aragwĩkĩra atĩa, yani agwĩkĩire atĩa? Kũgĩa na muoyo tu nĩ ũndũ wa kũrutĩra wĩira na kuga nĩma Ngai nĩ wĩkĩte. Mwathani Jesũ arogocwo. Kũrũgama ũkauga atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩ anjĩkĩire, ũkaririkana Ngai nĩ akũhonoketie, wanarwara Ngai agakũhonia. Ruta wĩira ũcio atĩ Ngai we wahonirie mũthenya ũrĩa ndarĩ mũrwaru, ona rĩu nĩ ũkũhonokia ciana ici ciakwa. Ngai wa Isiraeli Mwathani Jesũ he hĩndĩ gwakinyire Musa agĩciarwo. Musa aciarwo rĩ agĩthiĩ kwarĩ na kũragwo gwa ciana cia tũhĩĩ, na kuoguo mamu wao rĩ akĩmũhitha, akĩmwakĩra kanyamũ agĩkĩra rami agĩka atĩ agĩthiĩ akĩmũhitha handũ rũĩ-inĩ. Mwathani Jesũ arogocwo. Akĩhitha mwana ũcio wake hau nĩgetha ndakoragwo. Na ithuĩ ciana citũ nĩ tũgũcihitha thakame-inĩ ya gatũrũme. Tũtige kũmaka, tũtige gwĩkuĩra ciana citũ. Tarekei ndĩmũrie ona ta rĩu ũguo na mũtumia ũrĩa ũkire na mwana wake gũkũ kanitha ndangĩhota gũtinda amũnyitĩte ũguo, no mwana ũcio no ariuma na amweherere. Na we hĩndĩ ĩrĩa na inyona kũrĩ mũndũ ũngĩ ta rĩu mami witũ niĩ ndoĩ kũrĩa ndĩ na no rĩngĩ no atindirie akĩmaka agĩtinda agĩciria ndĩkũ, agĩciria we wĩkũ, ũcio ũngĩ agĩciria. No wamũkua haha ũmwĩkĩre ngoro-inĩ yaku, tiga kũrwara ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka,
nduri undu munene ungihota aumagarire ni athire koguo hindi ria aumagara athiire korwo ni umuthiururukirie na thakame ya gaturume ri toguo Musa ahithirwo thakame ahithirwo kakabu-ini ri ngagikirwo rami ni o Mwathani Jesu naguo wahajari akeirigirwo na ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru koguo ri mai ni macio kanyamu kau kaigitwo ri gatiakuagwo ni mai gaikaraga uguo gaitheraga uguo gaicera uguo nacio ciana citu ri kana ni mundu mugima kana ni mundu munini reke itumahithe thakame-ini ya gaturume ni tondu ciana citu na ni irathie cukuru na igathie igakwira kugu gakana miaki itaramenyeka nginya kuria yumire no uri othikitwo na akahithwo na agathiurukirio na thakame Ngai ni aramuhonokia Mwathani Jesu arogocwo reke iturugame hari Mwathani reke ituikare kwa Ngai ndirahoya yani ihoya riakwa ni kumwira atiriri tigai guoya tigai kuigua guoya tigai kumaka tiga gukuania tiga gwikira maundu ngoro-ini yaku nigetha murimu wa cukari uthie thi ndagitari marageria guikurukia murimu makageria kuhurana na cukari ucio winaguo makaremwo ni tondu kuire maundu mothe wamekira ngoro-ini yaku makageria guikurukia thakame niregire guikuruka niki tondu kiugo kia Ngai kirauga atiriri inyuothe mutitikite merigo meritu na inyuothe muritoheirwo rehei merigo yo yothe na kurenie ni tondu Mwathani Jesu no ahote Mwathani Jesu arogocwo ithwe no turemwo ni tondu turi andu na ni oyo guo no riri tukuaga yothe tugekira haha tugakua yothe tugekira guku meciria-ini ukona mundu ni athie uguo ni ate nginya gitaranio ni tondu merigo yothe ni akuire nekira ngoro nekira meciria-ini make iri ingi amihatira guku ngoro-ini kugo mundu ucio ni mutitikanetie maundu maingi muno na kuoguo ri mundu ucio no ndangigia na witikio ndari na witikie naguo etikitie we mwenyewe etikitie we no ahote gwikuira ona korwo no uthio kirutaga wira ukiugaga ati ni ukuwirwo ni Mwathani no riri Ngai acuthiriria ngoro yaku aramione hana ati utitikite maigana ukuanetie maigana ugite na guoya nginya ugetigira ndui kana wahaica ngari ni urikinya kuri orathie koguo wina guoya ati ngari ino ndahaica ndiui kana ni ndikinya Mwathani Jesu arogocwo no indiriri korwo no withiurukirie na thakame ya gaturume wihoke Ngai utigane na maundu macio mangi mothe utigane na ng'ano icio wanaigua andu mathia kana wanona andu mathia magakua ni ngari uge nie ndigukua ni ngari ni tondu ndina Mwathani Jesu ni egugutwarana ni egugukinyia kuri orathie maria mangi urabatarania mothe Ngai ni amoi no ndangiguteithia ni tondu we ni umoete ukamakua na ndurenda kumunengera arakwira umunengere no ndurenda uretigira ukaigua guoya ukona wamunengera tate kuhingia gia na witikio muthenya wa umuthi ati Ngai ithe witu wa munengera maria mothe utitikite Ngai ni ekuhingia na Ngai ni egukinyaniria Mwathani Jesu arogocwo kiugo kia Ngai kiratwira atiriri ati nie ne njui yani nie ne njui mibango ira ndina iguru riaku ti ya oru ende ni ya wega ya gukuhe thayo ona kirigiriro Mwathani Jesu arogocwo no maundu macio mothe ri tumaragia na tunua twitu tumaugaga na tukauga tari boitiri no tutiekaga undu ucio practically yani urauga Ngai no aguteithie no yani we no ukuite uri ona no kuga ni urauga na kanua no nduri yani cieko ciaku itirona ni uguo urauga niguo urauga na Ngai matu-ini agucuthiriria ndarona uguo urauga tari guo reka Mwathani Jesu arogocwo to ni maurauga ati Ngai ni aragwiciria maundu mega no ukiuma hau ndwitikitie undu ucio thiini waku witikitie undu ungi tofauti witikitie we no uhote kwikuira witikitie we no uhote kwihangira na nikio urona ihinda-ini riri maundu maingi magikika na mundu makora thiini wa nyumba ya Ngai niki tondu riri mundu arakira uguo akona Ngai we tata muiguaga mundu arakira uguo akona Ngai we tata ngimuthikiriria ukaigua mundu erwa atiriri ukatuthie na haha ona he mundu ndironire araria na Ngai mundu ucio araria na Ngai piu na Ngai ni aramuigwe matu-ini ngurie ri ni kuma ri wakinyire Ngai kiugo kia Ngai kana ni haha wathomire ukigwa ati kuri andu aria Ngai aiguaga na kuri aria Ngai ataiguaga urehoka mundu niki ugetikia ati ucio niwe wiguagwo ni Ngai we ndungiguo ni Ngai niki Ngai akiaria na Samueli akimwira atiriri hindi mwe Samueli atumitwo athie akaitiririe maguta muthamaki no nderirwo ni muthamaki uriku no ni erirwo muci uri eguthie athie kou agikora kwina anake ingi arungaro athaka ega mena hinya kirorerwa
koguo weri amarora ri akona ni uyu arora uyu ngakona riu ni uyu aina miaruhia rukarega guita maguta mwana Jesu arogocwo ni tondu riri maitho maya maitu maria maundu maria monaga timo Ngai onaga mwana Jesu arogocwo no ucio wari na kururuini utonagwo ni mundu ucio tamenyagwo ni mundu ucio niwe Ngai amurite ni tondu Ngai acuthagiriria ngoro Ngai ona ndaroraga muno maundu mari urauga na kanua gaku acuthagiriria ngoro yaku ri hana acuthagiriria macio titikite ngoro-ini yaku ati arauga ni anjitikitie no acuthiriria ngoro-ini yaku akona we kuraihu muno ona hatire handu muronana mwana Jesu arogocwo wicuranie ngoro-ini yaku ni mari kumunete wakira oguo tau he mundu ndirathikiririe atuhe rugano rwa ciana ciake atigana nacio na matwikire arefio riu ona gutiri undu meciragia riu aciona ni andu aya ni ndirakira ndireuria atiriri eta andu akioguo niki na ndireuria atiriri Ngai kuri andu ombite manyuage na matikanagarũrũke ndirakira ndirona aca ni tondu hati handu thiini wa Biblia ndathoma ngeigua atiriri ati aya ni akunywa aya matingigarũrũka ni tondu Ngai ni agarũraga nginya acio manyuaga makerigwo Ngai amagarũraga na akamatua andu abata mwathani Jesu arogocwo tiga gukua ngoro no tige kuona we tari we ungihota kumagarũra we no ugerie na ugerie na ugerie na hinya waku na gutiri undu mangikuigwa kwanja makahana ni guguthirikia maraguthirikia makamirokagira rucini ru handu ha kunyua hwaini ri makanyua rucini magatinda menyia riu makanyua hwaini makarara maria riu ni tondu we ni watuire we ni wokumarwa mwathani Jesu arogocwo acio no kwihokerwo wehokeirwo ni Ngai ukinengerwo mukihokerwo umarere no ni Ngai koguo ri metagia Ngai ugaga ni Ngai ugaga ni Ngai wa moi na ni Ngai uwi kiria gitumite makorwo guo mari ni Ngai uwi mwathani Jesu arogocwo ariega nao ri iraga Ngai ni thengio ni tondu ni Ngai ukugarurire na ni Ngai ukunyitire mwathani Jesu arogocwo he mundu rakenirie ngoro yakwa muthenya wa irangirite oguo mutumia arutaga wira auga atiriri brother yake uri arwarire akirwara agitwarwo Nyeri thibitari akirema akirehwo hake yu arehwo hake yu ri biru igithii iguru tondu atwarirwo nginya ICU biru igithii iguru makirigwo riu mari tugwika atia ni akiriha imwe ni cani ciarehirwo imwe ni cano igitigara o ingi nyingi makihothania nginya arata o nginya ikirehwo ningi imwe ikirihika imwe igitigara icio ingi na riu tondu kuria thibitari ni kwandikirwo discharge ri ni discharge ori no icande ngimurihira ringi riu kugo makirigwo ati megwika atia akimenya atiriri kurikana na kiugo kiria ahunjagirio kanitha-ini ri ekurugama na wira ucio one Ngai uria ngika kiririkana he kiugo mathomeirwo mutungatiri wao akirwa atiriri thiini wa Psalms ati Ngai ri niwe mwene indo iria ciothe roru tukuga atia ndoru iria ciothe ikuria githaka-ini ri ni ciake njogu barathi ti barathi njogu na buffalo na andu ciothe iria cigithaka nyamu cia githaka ciothe ni ciake na ugaga cirima na irima cia indo icio ciothe cihurite kuu mititu-ini ni ciake kuoguo mutumia ucio akirugama akira kamwana mari nako akimekera atiri kamwitaga tata ni tunyitane moko tuhoe makihoya akirigwo ni arigagwo atiriri ngwira Ngai atia ngwira Ngai atuhe mbia twi haha thibitari na ni turenda kuinuka na mundu na arara ringi no mbeca ikuongereka na tutiri na tuhurire andu othe thimu ni kurigire aya akinyitana moko na kamwana kau akira mwathani ndie na ciugo cia gukwira to ni ndirite ni mathirire mutwe ni ndiciritie ndakinya muico riu Ngai ndakuhoya tondu ugaga nginya mbogo ni ciaku na mbogo ni ciaku na nginya elephant ni ciaku mwathani nginya ngima iria imete iguru ni ciaku mwathani menya kirio kwendia tondu baba itu korwe muoyo angiendia ng'ombe oke turihe thibitari no riu ndari ho kuoguo we niwe wiho endia menya kana kwendia ngima kana kwendia ki kana ni muruthi ukwendia mwana uyu me thibitari akiuga amen agikara thi maikarite thi ri makigwa thimu ting ting kurora mbeca ciaikira aya ciaikira ri makikirora
makiona ciauma he mwanake ũmwe ũrutaga wĩra gũkũ Nairobi akĩmera mbeca ici rĩ ndakomberwo nĩ mũrata wakwa no nĩ cia thibita no nĩ mamũhũrĩire kamera we ndangĩona na ũhoro cia kanina na akarenga thimũ haya rĩu rĩ makĩra Ngai atĩrĩrĩ Ngai nĩ thengio nĩ tondũ tũtinamenya nĩkĩ wendia no mbeca ciothe nĩ cioneka Mwathani Jesũ arogocwo koguo Ngai no akũnengere kĩrĩa gĩothe ũngĩenda as long as nĩ ũraneana wĩtĩkio waku harĩ Mwathani na wĩtĩkio wa gwĩtĩkia Ngai ũkoragwo hana ũrimũ Mwathani Jesũ arogocwo nĩ tondũ andũ acio na makiuga ũguo ngĩamathikĩrĩirie wĩigue makiuga ũguo hihi no ũtheke no Ngai wĩtĩkio ũcio marĩ naguo nĩguo Ngai ahũthĩrire akĩneana kĩrĩa gĩabataranagia na makĩinũka na mũndũ wao mũciĩ Mwathani Jesũ arogocwo Ngai nĩ ahumbagĩra Ngai nĩ akũkũhumbĩra thoni ndũngĩgĩa thoni mbere ya andũ Mwathani Jesũ arogocwo Daudi agĩthi kũrũa na Goliathũ athire kũrũa na Goliathũ na tũmahiga nake ũyũ arĩ na itimũ arĩ na ngo arĩ na banga arĩ na Mwathani Jesũ arogocwo tũindo tũu ũngĩrorania ũngĩringithania indo icio na itiraringana na hanini no rĩrĩ wĩtĩkio ũrĩa arĩ naguo atĩ Ngai we wandũĩrĩire kwĩ mũrũthi no kĩndũĩra kwĩ nduba Ngai wa Isiraeli Mwathani ona no ũkũndũĩrĩra Mwathani Jesũ arogocwo Ngai akĩmũrũĩrĩra na tũmahiga akĩringa Goliathũ agĩkua amũtinirie na banga wake tondũ we ndarĩ na banga oire banga wa Goliathũ akĩmũtinia naguo mũtwe Mwathani Jesũ arogocwo Ngai nĩ egũkũhumbĩra kũrĩa ũragerera ĩtĩkia Ngai tigana na andũ Mwathani Jesũ arogocwo tiga gũthikĩrĩria andũ ũrĩa marauga tiga kwenda kũmenya ũrĩa andũ marauga nĩ tondũ wathikĩrĩria andũ no ũkũra Mwathani Jesũ arogocwo ihinda-inĩ rĩrĩ okorwo wĩna biacara tiga gũthikĩrĩria ũrĩa economy ĩhana nĩ tondũ ya Ngai ndĩharaga Mwathani Jesũ arogocwo Jesũ anenehe mũtirauga amen nginya hau Mwathani Jesũ arogocwo haya rĩu rĩ economy ya Ngai ndĩharaga Mwathani Jesũ arogocwo aratwĩra atĩrĩrĩ thito ciake itirĩ cianyihanyiha Mwathani Jesũ arogocwo ndũgeterere atĩ inyihanyie ndũrĩ kĩndũ ũngĩmwĩtia gĩtũme thito ciake ithiĩ thĩ Mwathani Jesũ arogocwo tiga gwĩtĩkia atĩ tondũ tax ĩ igũrũ atĩ rĩu we ndũkũruta biacara tiga kuga atĩ we tondũ ciana nĩ irerirwo atĩ rĩu thirikari ndĩkũrĩhĩra ciaku itigũthoma ciaku itakĩrĩ cia thirikari na nĩ cia Ngai Mwathani Jesũ arogocwo ũramakio nĩkĩ niĩ tarĩu hĩndĩ ĩrĩa ndaiguire ũhoro ũcio rĩ tũkirĩte ũguo na mũthuri wakwa akĩnjĩra ũka wĩigue tondũ we nĩwe ũrũgamaga na thirikari gũkũ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ reke njũke ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ thirikari ĩrĩa ĩgĩtĩ-inĩ na gĩtũmi na Ngai angĩenda yehere ndĩngĩrũgama koguo korwo ĩgĩtĩ-inĩ nĩ Ngai wendete akanjĩra atĩ we nĩ ũrũgamaga nao mũno ngĩgĩthiĩ ngĩigua ngĩrwo atĩ rĩu ũkĩmenya kaĩ cukuru nĩ kũrĩ hai rĩu ũkĩmenya rĩu wĩbange tũkĩnyitane tondũ rĩu cukuru kuma rĩu cukuru ũmenye nĩ kũrĩha ngĩmwĩra hatirĩ na mbara tondũ rĩrĩ ici citũ ti citũ ici nĩ cia Ngai na nĩ igũthoma puru ona ũcio ũrĩa mũkũrũ nĩ athomire na rĩu ona nĩ ngathi graduation Saturday Friday Mwathani Jesũ arogocwo na ti wĩra ndĩrarĩ mũnene wa gũtũma atĩ athome nginya university atĩ ndĩmũrĩhĩre no rekei ndĩmwĩre wĩtĩkio harĩ Mwathani wĩkaga maũndũ manene Mwathani Jesũ arogocwo arathomire ararĩkia na rĩu nginya ndĩrerwo kwĩmbia iratigarire kũu cukuru Mwathani Jesũ arogocwo na kũrĩa kũngĩ kuothe kwenda gũthi no egũthi nĩ tondũ nĩ Ngai wĩ hamwe nake Mwathani Jesũ arogocwo niĩ ndĩmwĩraga aya ti akwa nĩ aku Mwathani wenda matigathome me hau megũikara hau matigũthoma haya wenda mathome nĩ megũthoma tondũ nĩ kũnengera mbia na nĩ ngũrĩha cukuru ndikũrega kũrĩha cukuru Mwathani Jesũ arogocwo rĩu rĩ Ngai amũrathime na mwĩke wega ĩtĩkiai Ngai tiganai na thĩna tigai kũrora mĩrimũ ĩrĩa ĩkuo nĩ tondũ Ngai ũrĩa wĩkuo nĩ arahonia mĩrimũ Mwathani Jesũ arogocwo akĩriũkirie andũ aremwo nĩ kũhonia andũ memuo marwarĩte mĩrimũ atĩ rĩu tondũ wĩ mũrwaru cukari na nĩ wĩragwo mũcukari ndũhonaga we ũgũikara ũguo rĩu we atĩ we wetereire o gũkua aca ĩtĩkia nĩ kũrĩ Ngai ũrariũkirie andũ arariũkia arĩa marakuĩte arariũkia Zakayo arariũkia Lazaro kuma kaburi-inĩ akuĩte thikũ ithatũ koguo nawe we ndũkuĩte wĩ muoyo koguo nĩ kaũndũ kanini mũno gũkũhonia Mwathani Jesũ arogocwo rũgama na Ngai andũ aitũ ĩtĩkiai Ngai Jesũ agocwo mwĩtĩkiai Ngai mũtigane na maũndũ maya mangĩ mothe mekuona nĩ tũkũmaigua tondũ twĩ na matũ nĩ tũrĩ maiguaga no wa maigua makanje werwo
korwo nĩ mũndũ nĩ tũthiĩ na haha nĩho Ngai arĩ mwĩre Ngai e handũ hothe na Ngai ndatĩagĩra andũ maũthĩ Mwathani Jesũ arogocwo tiga gwĩtĩkia atĩ he mũndũ iguagwo nĩ Ngai gũkĩra araiguo nĩkĩ we ũkaga kũiguo Mwathani Jesũ arogocwo niĩ njĩraga andũ niĩ nĩ njĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai na nĩ njĩtĩkĩtie Ngai na niĩ mũndũ ndakananjĩre atĩ he mũndũ ũraigua nĩ Ngai kũngĩra nĩ tondũ Ngai ndatĩagĩra andũ maũthĩ na Ngai ũcio ũraigua ũcio nani no niĩ kũigua Mwathani Jesũ arogocwo koguo ndamwĩra maũndũ makwa nake nĩ ekũnjigua na no egwĩka ũndũ Mwathani Jesũ arogocwo na hĩndĩ yothe ndanamwĩta ndarĩ andiga Mwathani Jesũ aroneneha koguo ngĩrũgama ngiuga ũguo nginya matu-inĩ nĩ rekĩra raiti atĩ ma nĩguo kũrĩ atĩ hĩndĩ yothe ndanamwĩta noka no niĩ mũtigoke ndĩmũhoere niĩ ndithia kũhoya niĩ njĩraga andũ tũturie maru tũhoe ithuothe ti ta acio meraga andũ mathiĩ makahoerwo niĩ njĩraga Ngai andũ nĩ tũturie maru okorwo kwĩhika tũnyitane moko twĩhike ithuothe tũiguo ithuothe tondũ ũrĩa niĩ ngũiguo nowe onawe ũkũiguo Mwathani Jesũ arogocwo rekei tũikare kwa Ngai rekei tũhonoke na twĩtigĩre Jehova nĩ tondũ Ngai e hamwe na ithuĩ Ngai ndagatũtigana ndarĩ hĩndĩ agatũtiganĩria kiugo kĩa Ngai kirauga atĩrĩrĩ bata nĩ kũmwĩtĩkia na ndũkanatige kiugo gĩkĩ ndũkanatige na thutha Mwathani Jesũ arogocwo reke kiugo gĩkĩ gĩikarage kanua-inĩ gaku nĩgetha ndũkanoke ũhenio nĩ mũndũ atĩ he ũndũ ũngĩ ũkĩrĩte ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Biblia ĩno Mwathani Jesũ arogocwo ndĩrakirie ndĩreyũria atĩ karĩ kĩ Mwathani Jesũ karĩ kĩ twagĩtigĩirwo nginya kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩkũrũ na nĩ angĩakĩeheririe thĩ nakĩo na nĩ oka na nĩ ekĩra kĩngĩ kĩerũ rĩu tũtindaga tũkuĩte kĩrĩkanĩro kĩritũ ndĩracoka ndĩrona atĩrĩrĩ nĩ tondũ ũyũ nĩ wĩira wa hĩndĩ ĩyo na nĩguo tũrũgamaga naguo mũthenya wa ũmũthĩ tũkauga atĩrĩrĩ ta ũrĩa Ngai wakĩire ciana cia Isiraeli twĩkĩre ũguo mũthĩ nake ageka Mwathani Jesũ arogocwo ĩkorwo nĩ kĩeheririo tũngiugaga atĩa no rĩu rĩ Ngai nĩ mwega nĩ tondũ kĩho na tũrĩrũgamaga nakĩo na tũrĩrutaga wĩira tũkauga Ngai nĩ ekĩte na Ngai nĩ egwĩka akĩrũgama na Iburahĩmu nĩ tondũ Iburahĩmu nĩ amwĩtĩkirie we nawe ĩtĩkia Ngai werwo tigana naguo nĩ tondũ Ngai nĩwe gũtwarana nawe Mwathani Jesũ arogocwo no wakira ũrũmĩrĩre andũ kĩandũ nĩ ũkũra Mwathani Jesũ arogocwo maya nĩ mahinda ma mũthia na nĩ mahinda marĩa mena ũru mena ũgwati mũnene mũno na andũ maroka na maũndũ mahananĩtie na Mwathani wakorwo ũtarĩ na kiugo gĩkĩ thĩinĩ waku ma no ũkũhenio na no ũkuma njĩra-inĩ cia Ngai wĩtigĩre Ngai na ũthome kĩrĩkanĩro na kwahoteka ũgethomera nĩgetha ũmenye ũrĩa Ngai arauga Mwathani Jesũ arogocwo Ngai amwĩke wega rekei tũhoe Mwathani Ngai ithe witũ Jehova nĩ tuoka harĩwe Ngai ithe witũ tũgĩkũgoca na tũgĩkwambararia thengiũ Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku twakũgoca na twakwambararia reke Ngai ithe witũ kĩgĩe ngoro-inĩ citũ na o mũndũ agĩe na kĩrĩa anyitĩra na gĩtikaiywo nĩ mũcukani gĩtuĩke gĩa gũkũra na gũciarana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho amen Jesũ akĩrũgama akĩĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe marega Ngai ũguo nĩguo Ngai era ngoro citũ na mũndũ wĩna matũ githĩ ndakĩigua thank you mũno Josephine tondũ wa gũtũtungata nawe Ngai angĩro gũtungata na gwĩke maũndũ mega na ma ũtugi na harĩa kiugo kĩu kĩoima ndakanareke hage nĩgetha ũheage atheru wa Ngai Bwana asifiwe ũhoro wanakinya hau rĩ tũigua atĩrĩrĩ kĩgongona gĩkĩ nĩ tũĩ nĩ waigua atĩ nyuma gũkũ na ũrĩa twera Ngai nĩ tũĩ nĩ waigua na rĩrĩa ũkahingia no gacoka ũmenye Bwana asifiwe atĩ kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩaigua ũrĩa twaiga na ũrĩa twahoya na ũrĩa wothe tweka mũthenya wa ũmũthĩ na rĩrĩa Ngai witũ agatũhingĩria maũndũ mau twerĩrwo thĩinĩ wa kũgoca Ngai thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai
no tugacoka haha nigetha kigongona kia Ngai kimenye ati ni twekirwo. Bwana asifiwe. Nie ngutongoragia njitagwo Alice kana nyina Boy na ndi mwega ni honokete. Mwathani ni anjikite maundu mega na mautugi ngaigwa guikara kwa Ngai tondu kwa Ngai ni kwega. Nginyanagia hau nginyete muturire-ini wakwa ni nyonete kwa Ngai ni kwega na ni kuri umithio tondu tiga ni we okoretwe mwena wakwa ingiana hoteka. Bwana asifiwe. Koguo twero tuikare kwa Ngai tondu kwa Ngai ni kwega. Hau niho twakinye githomo gitu kia muthenya wa umuthi. Tutihothete ne tukuhotha. Mwathani agocwo tuheane indo citu. Ninguthiete muno tondu ni ndaigua kigo kiu kia ndwara na no wega guthie tutihingicanitie. Rekei tukire toina rwimbo namba 32 Jesu nĩ ngegaga nĩ wendo waku nĩgetha tũhothe. Jesu nĩ ngegaga nĩ wendo ũcio waku ũgĩtĩkĩra kũngwĩra ona itarĩ kĩene gĩkĩrĩgĩrĩro kĩrĩa itarĩ mbere gĩathũmbĩra ũnjigĩire ĩrĩa ĩtabuthaga nayo mĩkuru ya rika na irĩma cenene ndeithia Ngai wakwa ndikanarĩre kuo njerũhĩria hinya tuĩka mũtongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona ngũrĩ nduma nĩ wakirĩrĩirie hau mũtharaba-inĩ ũkĩamboneka Ngai na gĩathũmbĩra muoyo kĩheo kirĩrĩria rũgendo-inĩ rũrũ na ũheko ya wĩtĩkio ndũrĩkĩkĩrĩti nayo mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanarĩre kuo njerũhĩria hinya tuĩka mũtongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona ngũrĩ nduma rĩmwe nĩhotagwo na ngagĩa na nganja ngona rũgendo rwaraiha na ngoro nĩ hinya no ngaigua mũgambo wa Jesũ mũnyeti ũkĩnjĩra ndũmĩrĩrie tondũ akinyire gũka nayo mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanarĩre kuo njerũhĩria hinya tuĩka mũtongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona ngũrĩ nduma Ngai ũrĩa warĩ ho hĩndĩ ya Danieli ona rĩu arĩ na hinya ndagarũrũkaga we nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga ona hĩndĩ ya mathĩna ndagarũrũkaga. wega Mwathani tondu ndũrĩ hĩndĩ ũkagarũrũka ona rĩu ndũkũgarũrũka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Mwathani ona ndũkũgarũrũka kũringana na ũrĩa ũtũheaga. Thank you Mwathani nĩ ũndũ wa ndungata ciaku rĩu ciarehe mũhothi wa kwĩyendera. Twahoya ũguo Ngai ithe witũ tũhothe ngoro citũ na kũrĩ we na nĩgetha kiumia tũkwanja Mwathani mwega ũtuĩke wa gũtũrathima Ngai ithe witũ ũkĩririkanaga mawĩra maitũ ona mĩkuru ya rika Mwathani na irĩma cianeneha thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na bũrũri witũ we no ũroka no gũtũrathima tondũ twĩ ndungata ciaku. Thank you Ngai ithe witũ tondũ nĩ tũkwenda gũtwarana nawe Mwathani mwega tũkĩonaga ũrĩa ũratwĩkĩra baba mwega tũgagũcokeria ngatho tarĩ na ũhoro wa gwĩtigĩra Mwathani tũtũre tũkwendete na tũkũrũmĩrĩire na rĩu Ngai ithe witũ ici ciahothwo na ngoro theru twahoya ũtuĩke wa gũcirathima. Ndungata yaku ĩroimagarire na ĩraga tuĩka wa kũmĩonekera thĩinĩ wa kiumia tũkwanja no mwĩke maũndũ mega Ngai ithe witũ no mũririkane
na nigetha muthenya wa kiumia oka akona gĩa kũhotha. Rĩu twacineana na kũrĩ we itheretio nĩwe, ciĩke maũndũ ma magegania Ngai ithe witũ thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku. Wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Mwathani agocwo. Nĩ wega nĩ ũndũ wa Area Dean gũtũra atugĩte kwaya, akĩmahunjagĩria, akĩmonagĩrĩria njĩra na akamahe mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha iheo nene cioneke kuma kũrĩ Josephine. Mwathani agocwo. Nĩ Ngai mwega watũririkana atĩ kĩheo kĩu gĩtikũhingĩrĩrio harĩa, no ũndũ wa gĩkundi kĩu gĩa kwaya kuoneka mũhunjia mũnene wa rũmbũiya ngoro citũ watũkinyũkithia hanene. Tũroiga nĩ mwaka wa gũthiĩ atĩ nĩ tũgũthiĩ tũtarĩ na guoya na nĩ tũgũthiĩ tũgĩkaga maũndũ manene. Twambĩrĩirie na ngoro citũ tũkinyĩrĩria bamĩrĩ citũ arĩa tũikaranagia nao, na nĩgetha Ngai witũ atuĩke wa gũtũgarũrĩra na bũrũri. Gũtirĩ na guoya hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ ihinda ritũ rĩa gũthiĩ na nĩ ihinda ritũ rĩa kũhingũrĩrwo mĩrango. Mweri ũyũ wothe wenana tũiyũrĩtwo nĩ ũhoro wa wĩtĩkio na wĩtĩkio mũnene. Ngai tũhoe. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa ndungata yaku Josephine, na Ngai ithe witũ kũmũruta gĩkundi-inĩ gĩa kwaya kĩrĩa kĩronekire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gĩkwarahũra ngoro citũ. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa kũmahũthĩra na ũndũ wa wĩtĩkio Jesu witũ, ngoro citũ ciatuĩka cia kũrurumũrwo na nĩgetha tũikare ta ũrĩa Mwathani ũngĩka. Marĩa mothe maratũremera Jehova nĩ tũrĩkũmenyithagia tondũ nĩ watwĩra nĩ ũiguaga. Marĩa mothe Ngai ithe witũ me mbere itũ nĩ ũgũtuĩka wa kũhingũra mũrango. We mũkui bungũro ya mĩrango yothe Mwathani, twahoya rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mĩaraho ĩno Ngai ithe witũ tũrehire kĩambĩrĩria kĩa mweri wenana, ũke nĩgetha wĩke maũndũ manene, ũhingũre mĩrango yothe Ngai, na mũno makĩria ma ngoro, mĩrango ya ngoro citũ, na nĩgetha tũikare wega Ngai, na nĩgetha bũrũri witũ ũikare wega, na nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma kwagĩrĩra. Kũrĩa guothe Ngai ithe witũ kũhanĩte ta gũkuĩte, o ta ũguo ndungata yaku Musa yarĩ hakuhĩ gũkua, nawe ũkĩringa kĩama na ũkiuga Joshua nĩ egũtuĩka wa gũtongoria ciana cia Isiraeli. Twakĩhoya ũmũthĩ gũtwarana na Ngai wa Joshua, na nĩgetha tũhũranĩre mbara Mwathani, na nĩgetha tũhingũrĩre Ngai ithe witũ kũrĩa guothe ngoma ĩtuĩkĩte ya gũtũhingũrĩra. Jehova wa Isiraeli, tũkiuma gĩikaro gĩkĩ Mwathani, thũ itũ twahetie harĩa Ngai, no rĩu nĩ twerekereria na kũrĩ we na twaneana ngoro citũ na kũrĩ we nĩgetha ũtuĩke wa gwĩka ũndũ mwerũ Mwathani, na nĩgetha ũtuĩke wa gũtũririkana Ngai ithe witũ na gũtuonereria Mwathani ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Twakĩhoya kũinũkia mũtũngi mũiyũru na nĩgetha tũthiĩ tũkagayane na arĩa tũtigire mũciĩ Ngai ithe witũ, ona arĩa tũgũcemania nao Mwathani thĩinĩ wa mawĩra-inĩ maitũ marĩa tũtindaga tũkĩruta mũthenya oro mũthenya. Twahoya gũcemania nawe kuo Ngai ihinda-inĩ rĩothe, ona mĩthenya yothe ya kiumia gĩkĩ Ngai ithe witũ tũkwanja. Ngai ithe witũ twaranaga na andũ a kwaya na maita marĩa mothe magoka kũharĩrĩria ũhoro wa kiumia. Ngai ithe witũ ũkamekaga wega na ũkameheaga mahinda. Na rĩu Baba mwega ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, tuĩka wa gũtũririkana na gũtwĩka wega. Wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩra Roho Mũtheru rogĩa na ithuothe rĩu na hingo ciothe. Amen. Hau nĩho twakinyia gĩthomo. Kwaya mũtũhe rwĩmbo. Gwena Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie. Namba 40:31 Cingũru. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, kwĩna
nyuma na niĩ ndĩ haraya